Bwana asifiwe. Amen. Si unipungie mkono. Bwana asifiwe. Amen. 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 Nitukwambia ibada ya umuthi ya keri na tukwambia na rwimbo namba 38 Ngai haha na niekwenda. Ngai haha na niekwenda uturari maigothe anu watu nituhoe tuheo roho wake turathime twakuhoya turenyeke rathimo Mwathani tugwetereire utuhe hinya mwerũ Ngai haha hamwe na ithuĩ handũ hatheru andũ othe nĩtũhoe atherie ngoro citũ tũrathime twakũhoya turerie kĩrathimo Mwathani tũgwetereire ũtũhe hinya mwerũ Ngai haha na niekwenda tũmũhe ngoro citũ atũiyũrie wendo wake na kĩrathimo gĩake tũrathime twakũhoya turerie kĩrathimo Mwathani tũgwetereire ũtũhe hinya mwerũ Mwathani rĩu ũtũigue nĩtwenyia harĩ we tũikũrũkĩrie irathimo tũiyũrĩrĩrwo ngoro tũrathime twakũhoya turerie kĩrathimo Mwathani tũgwetereire ũtũhe hinya mwerũ Ciugo cia gũtũtongoria cirauma Nehemia 4 kuma 15 Nehemia 4:15 na gũgĩkinya atĩrĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa thũ citũ ciaiguire atĩ nĩtũmenyete ũhoro ũcio nake Ngai agĩkorwo atũmĩte cira wao atuĩke wa tũhũ-rĩ tũgĩkĩhũndũka ithuothe tũgĩcoka o rũthingo-inĩ o mũndũ agĩcoka wĩra-inĩ wake. Ciugo cia Ngai. Praise team. Mwathani agocwo. Amen. Hallelujah. Amen. Narũrũkĩra ũrĩa mũikairie nake mwĩre nĩ ndakenire rĩrĩa manjerire tũthiĩ nyũmba-inĩ ya Jehova. Hallelujah. Nĩtũkũgoca Mwathani nĩ tondũ nĩ atũhete kanya kau na agatũhotithia kwa wendo wake. Amen. Haya, makofi kwa Yesu. Jehova Mwathani kuma ũkĩambĩrĩria ndũrĩ watiganĩria andũ aku. Hallelujah. Jehova Mwathani kuma ũkĩambĩrĩria ndũrĩ watiganĩria ndungata ciaku nĩũmagitagĩra no tani mũingĩ mbona ũgocira ũcokerera
Shiro
want to thank you, Lord. We exalt your name because there is none like you. We want to thank you, Lord, this morning. You have said that we call unto you and you will hear us. You will answer us, Jehovah God. You will show us great and mighty things. We bless your name. Yupo Mungu mbinguni asikiaye maombi yetu. Tunapomuomba yuasikia na anajibu. Hallelujah. Yupo Mungu mbinguni asikiaye maombi yetu. Yupo Mungu mbinguni ayajibuye maombi yetu. Tunapomba asikia anajibu. Tunapomba asikia maombi yetu. Yupo Mungu mbinguni asikiaye maombi yetu. Yupo Mungu mbinguni ayajibuye maombi yetu. Tunapomba asikia anajibu. Tunapomba asikia maombi yetu. Usikiaye maombi ujibuye kwa moto. Baba umwaminifu. Usikiaye maombi ujibuye kwa moto. Baba umwaminifu. Yupo Mungu mbinguni asikiaye maombi yetu. Oh, yupo Mungu mbinguni ayajibuye maombi yetu. Tunapomba asikia anajibu. Tunapomba asikia maombi yetu. Usikiaye maombi ujibuye kwa moto. Bwana umwaminifu. Usikiaye maombi ujibuye kwa moto. Bwana umwaminifu. Bwana anasema yuasikia maombi yetu. Open your mouth this morning and thank the Lord because He's a wonderful God. Call unto me and I will show you great and wonderful things. Asante Jehova kwa baraka zako maishani mwetu. Tunakupa sifa asubuhi ya leo kwa sababu wewe ni Mungu. Usikiaye maombi yetu. Unayejibu kwa moto. Hallelujah. We bless your name this morning. Ujibuye kwa moto. Bwana mwaminifu. Usikiaye maombi ujibuye kwa moto. Bwana umwaminifu. Usikiaye maombi. Hallelujah. Ujibuye kwa moto. Bwana
Rĩu nĩrĩo ihoya ritũ rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ Ngai. Nĩtwagũtĩĩa, nĩtwagũtĩĩa, nĩtwagũtĩĩa gatũrũme gathingu ka matu-inĩ. We wambararĩtio igũrũ mũno Ngai, we ũtĩĩtwo igũrũ mũno Ngai, nĩtwagũtĩĩa Mwathani. Nĩtwagũcokeria ngatho ona nĩtwakwambararia ona nĩ ũndũ wa mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Nĩtwagũtĩĩa Ngai na nĩtwaiga wĩ mũtheru, wĩ mũtheru, wĩ mũtheru Ngai. Gũtirĩ Ngai ũngĩ wa kũigananio ona wa kũhananio nawe mũthamaki. We nĩwe wambararĩte igũrũ mũno Ngai na tũgakũinamĩrĩra tũkiugaga wĩ mwega na wĩ mũtheru Ngai. Amũkĩra ngumo na ũgooci rũcinĩ rũrũ rwitũ Ngai, nĩ ũndũ wa gũtũhe kĩheo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ Ngai. Ona gũtũhe kĩheo gĩa gũkũmenya ona gĩa gũtwarana nawe Ngai. Ona gũtũhe kĩheo gĩa kũmenya atĩ no tũke nyũmba-inĩ yaku na tũgũthathaiye na tũgũcokerie ngatho. Ũcio ti ũndũ tũkwenda kuoya tarĩ ũndũ wa kawaida Ngai. Nĩ Mwathani no tha ciaku tu iria citũgaga o mũthenya Ngai. Na tha cia mũtharaba wa Kristo gatũrũme gathingu ka Ngai. Nĩtwagũtĩĩa, nĩtwagũtĩĩa, nĩtwagũtĩĩa Ngai. Nĩtũgũka kĩgongona-inĩ gĩkĩ Mwathani tũgĩgũcokeria ngatho ona nĩ ũndũ wa gũreka tũkinyithie magũrũ maitũ gũkũ Ngai. Kũrĩ makomire na matinokĩra mũthamaki mwega. Kũrĩ ona marĩ mathibitarĩ ona matiremenya Ngai witũ. No ithuĩ Ngai nĩ ũtũkĩrĩtie na ũgatũringaringa na tũgoka nyũmba-inĩ yaku Ngai nĩgetha tũgũthathaiye. Nĩgetha tuge wĩ mwega na wĩ mũtheru Ngai. Na nĩgetha tuge igũrũ na thĩ gũtirĩ kwagĩa na gũtikagĩa, we nĩwe Ngai ũrĩa ũgũtũra Ngai. We nĩwe ũtũrĩte na nĩwe ũgũtũra na nĩwe ũgũkũrĩkoragwo kuo hĩndĩ ciothe Mwathani. Nĩkĩo tũgũcokia ngatho cia mwanya rũcinĩ rũrũ rwega Ngai. Na tũgakwĩra mũthamaki mwega igongona rĩrĩa rĩkũrutwo thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Ngai. Mwathani rĩtuĩke rĩa gwĩtĩkĩrĩka mbere yaku Mwathani. Rĩtuĩke rĩa gũtuĩka mũtararĩko mwega na kũrĩ we Ngai. Nĩgetha Mwathani na ithuĩ tũtuĩke a kuoya kĩrathimo mũthamaki mwega. Rũcinĩ rũrũ rwega Ngai nĩtũkũhera mehia maitũ Mwathani. Marĩa mothe twĩkĩte tũkĩmenyaga na tũtekũmenya mũthamaki mwega. Kĩgongona gĩtheru kĩa matu-inĩ nĩtwagũthaitha ũtũtherie na thakame ya Kristo. Mehia marĩa mothe Jehova makuona, makũigwo na magwĩka Jehova Ngai nĩtwagũthaitha ũtũrekere Mwathani. Nĩtũgũgũthaitha ona tũkĩrũgama ithenya-inĩ rĩa bũrũri witũ Ngai. Nĩtũgũgũthaitha tũkĩrũgama ithenya-inĩ ona rĩa kanitha wa Kristo ũrĩa wagũrirwo na thakame ya Jesu. Nĩtũgũgũthaitha ona tũkĩrũgama ithenya-inĩ rĩa bamĩrĩ citũ na mĩciĩ itũ Ngai. Nĩtũgũgũthaitha Ngai wa kĩgongona we wĩihũirwo nĩ tha. Ũtuĩke wa gũtũrekera Ngai no tũthambie mehia macio marĩa mangĩgiria tu Ngai. Tũtuĩke a gũtwarana rũgendo rũrũ nawe mũthamaki mwega. Nĩ tondũ nĩtũĩ wega atĩ kĩrĩa kĩngĩgiria mũthamaki ũtwarane na ithuĩ no mehia Ngai marĩa ũtũkanĩtie mũthamaki mwega. Na nĩkĩo rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ tũkũhera mehia macio Mwathani. Tũgĩgũthaitha Ngai nĩ ũndũ wa thakame ĩyo yaitirwo harĩa mũtharaba-inĩ Kristo. Wĩtĩkĩre gũtũrekera na gũtũthambia Ngai witũ. Na nĩgetha rĩrĩa tũgũka mbere yaku Ngai, igongona rĩrĩa rĩothe tũkũruta rĩtuĩke rĩa mũtararĩko mwega na rĩtuĩke rĩa gwĩtĩkĩrĩka mbere ya kĩgongona-inĩ gĩaku gĩtheru Mwathani. Nĩ thengio nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa ciothe twahera mehia maitũ Ngai na twaumbũra Mwathani na twahera mũhera Mwathani, we wĩ watha nyingĩ nĩ ũtũiguaga na nĩ ũtuohagĩra Ngai. Nĩkĩo tũgũgũcokeria ngatho mũthenya wa ũmũthĩ Jehova na tuge nĩ wega Ngai. Twathengerera gĩtĩ-inĩ gĩkĩ gĩaku kĩa ũnene Ngai tũkĩneana bũrũri witũ na kũrĩ we Ngai. Bũrũri ũyũ tu watũheire Mwathani o ũguo tu Ngai. Bũrũri ũrĩa ithuĩ tũtacagũrire gũkorwo tũrĩ kuo no nĩwe watũrehire gũkũ harĩ gĩtũmi Ngai. Nĩtũgũgũthaitha Jehova Ngai ũtũrore na ritho rĩaku rĩa tha. Mũthamaki ũrore bũrũri ũyũ witũ na ritho rĩaku rĩa tha Ngai. Na nĩgetha Ngai kũngĩkorwo kwĩ ũndũ Mwathani tũhĩtĩtie kana tũgakũrakaria naguo Mwathani, Jehova Ngai nĩtwahoya kũrekerwo nĩ tha cia mũtharaba Ngai. Nĩtwahoya ũtũrorere bũrũri ũyũ witũ na tha ciaku Ngai.
nĩ tũkũhera mehia ma atongoria arĩa maratũtongoria mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ tũkũhera mehia ona ma bũrũri wa kanitha Ngai. Nĩ tũkũhera ona thigari citũ mehia macio Ngai. Nĩ tũkũhera ona mehia ma president witũ Ngai na mũnini wake. Na all the governors and senators mũthamaki mwega. Andũ arĩa othe Mwathani me ũtongoria-inĩ Ngai. Ona arĩa matũrangagĩra Mwathani. Nĩ tũkũoya ithenya rĩrĩ Ngai witũ tũhere mehia macio Mwathani. Tũgũthaitha Mwathani nĩ tondũ nĩ ũtwĩraga rĩrĩa rĩothe tũgakũrĩrĩra. Tũhere mehia maitũ na tũkũrĩrĩre Ngai na twĩtane na kũrĩ we Mwathani. Nĩ ũgoka na nĩ ũkahonia bũrũri witũ Ngai. Mũthenya wa ũmũthĩ Ngai kũrĩa twagĩte kũrũgama wega Ngai nĩ tũkũhoya ũtũrekere Ngai. Kũrĩa ta kanitha Mwathani twagĩte gũgwĩta Ngai na kũrũgama wega Mwathani nĩ twakũhoya ũtũrekere Mwathani. Kũrĩa ithuĩ ta atongoria Mwathani twagĩte gũgwĩta na gũkwĩhoka mũthamaki mwega. Tũgetĩkĩra gũtongorio nĩ maũndũ marĩa Mwathani matangĩgũkenia nĩ twahoya kũhera Ngai. We are standing in their gap, oh dear Lord, this morning, oh God. Mwathani tũkĩririkana families citũ Mwathani. Tũkĩririkana arĩa brothers and sisters Mwathani arĩa morĩte na arĩa matarĩ mamenyekana nginya ũmũthĩ kũrĩa marĩ. Na no tũrona o maũndũ marĩa marathiĩ na mbere thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ Ngai. Ciana citũ cigĩtuĩka Mwathani cia kũragwo o ũguo tu Ngai ta ngũkũ mũthamaki. Jehova Ngai tũrore na ritho rĩaku rĩa tha Mwathani no tũninĩre kĩnyamarĩko gĩkĩ Ngai witũ. Mwathani cũthĩrĩria ũrĩa mĩciĩ ĩna irĩro Mwathani nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa maronekana Ngai. Atĩ mwana aumagara ndaramenyekana kana nĩ egũcoka kana ndegũcoka Ngai. Woi Ngai we wĩihũirwo nĩ tha nĩ tũragũthaitha rũciinĩ rũrũ rwega Ngai. Atĩ Jehova Ngai ũtũrekere mehia macio Mwathani. Ũririkane tu o kawega kamwe tu Ngai twanagwĩkĩra na ũhonie bũrũri ũyũ witũ Ngai wa kĩgongona Ngai. Mwathani nĩ tũraneana ciana citũ ciothe na kũrĩ we. Andũ arĩa othe me bũrũri-inĩ ũyũ Mwathani na kũrĩ we Ngai. Tũrenda kuga mĩbango ya ngoma ndĩgũtuĩka ya kũhotana thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Jesu. Nĩ twaregana na wĩitĩki wothe wa thakame thĩinĩ wa Kristo Jesu wa Nazarethi. Tũgĩtia thakame yaku ĩrĩa tũraga ĩnjigũ Ngai ĩtũgitĩre na ĩgitĩre famĩlĩ citũ na ciana citũ. Na makĩria mũno ona bũrũri ũyũ witũ wa Kenya Ngai. Nĩ thengio Ngai nĩ ũndũ wa kanitha waku Jesu. Na makĩria mũno tũkĩririkana kanitha wa Presbyterian Church of East Africa mũthamaki mwega. Kuma head office Ngai nginya gũkũ congregation mũthamaki. Atongoria othe matũtongoragia Ngai nĩ tũrametĩria thayũ na wĩhokeku waku Ngai. Nĩ tũrametĩria Ngai witũ kũhotana gwaku mũthamaki mwega rũciinĩ rũrũ rwega Ngai. Nĩ tũretia roho waku mũtheru atuĩke wa gũtũtongoria Ngai witũ. Na rĩrĩa rĩothe twetĩkĩra gũtongorio nĩ roho waku mũtheru Mwathani, tũrĩkaga maũndũ marĩa maragocithia rĩtwa rĩaku Ngai. Nacio ngumo na ũgoci nĩ irĩtuĩkaga cia gũtũcokerera nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ twaneana Mwathani ona moderator witũ wa General Assembly mũthamaki. Tũraneana the Secretary General mũthamaki mwega. Ona Deputy Secretary General and the Honorary Treasurers, oh dear Father. Ngai witũ magĩgũtungatĩra Mwathani nĩ tondũ we nĩwe wametire Ngai. Twahoya thayũ waku ũrĩa umanaga na kũrĩ we Ngai ũtuĩke wa kũmatongoria mũthamaki mwega. Tũtingĩriganĩrwo nĩ kũhoerwo na parish ĩno itũ ya Thika Parish mũthamaki mwega. Tũtongoretio nĩ mũtungatĩri witũ Ngai Reverend Daniel Kamau mũthamaki mwega. Na family yake na ciana ciake Ngai mũthamaki Ngai witũ. Ũkĩtũrathima Mwathani onake ndũkae kũmũhĩtũka mũthamaki mwega. Ũtũre ũmũitagĩrĩria maguta maku Ngai na ũtũre ũmũtongoretie Ngai. Tũro mwĩkĩte wega nĩ tondũ wĩra ũyũ nĩwe wamwĩtire Jehova. Ngai witũ angĩgagũkaĩra Mwathani ũkamũigua mũthamaki mwega. Angĩgagwĩte na ibataro gatuĩka wa kũmũhingĩria nĩ tondũ wĩ mwega na wĩ mwĩhokeku Ngai. Nĩ tũkũririkana ona elders a kanitha ũyũ witũ mũthamaki mwega. Ona deacons and deaconesses, dear Lord. Na arũgamĩrĩria ngurubu ciothe Mwathani. Nĩ tũrahoya gũtongorio nĩwe Mwathani tũkĩruta wĩra ũyũ waku Ngai watwĩtire Mwathani. No wage gũkorwo wĩna marĩhi marĩa mũndũ angĩciria na meciria make Ngai. No nĩ tũĩ rũrĩhi rwaku Ngai nĩ rwa tene na tene mũthamaki. Nĩ tũĩ rũrĩhi rwaku Ngai ithe witũ nĩ rwa njiaro na njwara citũ mũthamaki mwega. Gĩtũteithie Mwathani gũgũtungatĩra na ngoro ĩmwe Mwathani.
gĩtũteithie mwathani gũtũtungatĩra twĩrutĩire mwathani tũkĩmenyaga atĩ kũrĩ na mũcara ũroka gũtũrĩha Ngai na nĩ mũcara wa tene na tene mũthamaki mwega. Nĩ twahoreire ikundi ciothe cia kanitha ũyũ mwathani ona magĩthiĩ na mbere twamahoera thayũ waku Ngai matuĩke a gũtongorio nĩ roho waku mũtheru na nĩgetha mwathani maũndũ marĩa mothe tũrĩkaga thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ Ngai na kanitha wa Kristo mũthamaki mwega matuĩke ma kũheana ngumo na ũgooci kũrĩ rĩĩtwa rĩaku Ngai na ithuĩ tũgatuĩka andũ a kwĩgwatĩra kĩrathimo. Rĩu mwathani ithuĩ nĩ tũgũikara thĩ Ngai na tũhunjĩrio mũthamaki mwega ũrĩa ũkũrũgama gũtwarĩria ndungata yaku nĩ tũkũhoya mwathani ũmũhũthĩre atuĩke wa kwarĩria ngoro citũ na meciria maitũ nĩgetha mwathani tũtikae kuma ũrĩa tũingĩrire mũthamaki mwega. Twahoya na tũkĩanjĩrĩria wiki ĩno Ngai kũrĩa guothe tũtindaga tũmenyerere na tũtindanie na ithuĩ na hĩndĩ ciothe Ngai tũkoragwo tũkĩina wĩhokeku waku nĩ tondũ we ũguo nĩguo tariĩ. Rĩrĩ nĩ ihoya ritũ rĩa wĩtĩkio thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya ona twacokia ngatho. Ithe witũ ũrĩ igũrũ rĩĩtwa rĩaku rĩamũrwo mũthamaki waku nĩ ũke o ũrĩa wendete we wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kwĩ igũrũ. Tũhe mũthiro citũ cia gũtũigana na ũtwohere mehia maitũ o ta ũrĩa twohagĩra arĩa matwĩhagia ndũgatũtware maũru-inĩ no ũtũhonokagie ũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki-inĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen. Nĩ ngũmũtongoragia njĩtagwo Lilian wa Gĩtaũ na ndĩ mũhonoku. Wĩ mwendwa wakwa kuma twamenyana nawe niĩ ndingĩrira nĩ ũnjĩkĩire maũndũ maingĩ na manene ũkagegia ngoro yakwa mwathani nĩkĩo nguga gũkwambararia rũcinĩ njata ya kĩroko gũkwambararia mũthenya ihũa rĩa gĩtuamba na kwambararia hwaĩ-inĩ mũrũthi wa Juda nĩũhotete ngoro yakwa. Amen, amen. Reke tũ appreciate Ngai nĩ ũndũ wa praise team. Amen. Nĩ ihinda rĩa kũgoca mwathani na wũini. Kwaya, karibu.
Amen. Tupige Yesu makofi vizuri. Amen. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Ni wakati ihinda rĩa kũhoera ciana na kumbũra wĩtĩkio. Watoto wakuje, tũgũtongorio nĩ mũtungatĩri witũ. Watoto wakuje wote, watoto wakuje. Take care, little hearts, what you touch. Take care, little hearts, what you touch. For the Father light above is watching unto you. So take care, little hearts, what you touch. Take care, little legs, where you go. Take care, little legs, where you go. For the Father light above is watching unto you. So take care, little legs, where you go. Amen. Tupigie tishamoni kama makofi mazuri. How are you guys? Saseni, muko poa? It's lovely to have you here in church today. Today is what day? Today is Sunday. What is happening today? Come here, tell us what is happening today. Today is Father's Day. Oh, it's Father's Day. Okay. Somebody has something for the Father's Day? Who has a word for the Father's Day? Who want to say something for the fathers in the house? Hey, watu wa Kiingereza wa asubuhi walikuwa na maneno. Haya, fathers simameni. Lazima tuwatafutie kitu. Fathers simameni. Fathers simameni. Tunawaona. Situpigie fathers makofi. So what do you want us to tell them? What do you want us to tell the fathers? Who has something? Even if you're a girl, who has something? What do you want to say for the father? Come. May you live long and forever and ever. Amen. And especially when it is coming from a girl. Hiyo imefika. Najua venye tunapenda wasichana wetu wakisema hiyo because they are our mothers, huh? So we did thank you. You also become obedient to your fathers, si ndio? Wale kona baba akiambiwa kitu na baba, unajua baba kuna baba mwingine mkubwa kwa kule biguni. Si ndio? We have a father who is at heaven. Na huyo ni baba wetu sisi wote mpaka kwa hawa baba. So thank you gentlemen. Na sababu leo ni siku yenu. Hatukufanya hii kwa ibada ya Kiingereza. Kujeni hapa. Wababa kujeni hapa mbele. Tutawaombea na watoto leo. Kujeni. Kujeni. Unajua si wakati mwingi wa baba wanaitakwa. Na niguo muhangire mugenda into na rusimuhoyagira maundu magire. Tukamakati kumo tuithia maru no muthe mu. So let us stand up the rest of the congregation. Nani atatuongoza kwa wĩtĩkio? Nani anajua na Kikuyu? Nikali. Haya, nĩnjĩtĩkĩtie Ngai mwene hinya wothe. Na ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe, mwathani witũ, waciarire mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩrĩhu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma. Mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩa akuo, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai mwene hinya wothe, nĩ akoima kũu, oke gũkũ acirithia arĩa me muoyo na arĩa makuĩte. Na ningĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũgathoriko, naguo iguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kũherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo moyo utagathira. Amen. Sasa watoto tupige magoti, wabaki wamesimama. No baba ũngĩenda gũturia maru ti ũru. Baba ũngĩenda gũturia maru ti ũru. Tũmũgirĩrĩrie tondũ tikanya kanene akũhoerwo. Nĩ mũndũ kũigua maru make matirĩ na thĩna, harũrũka tu. It's an opportunity. It comes once in a year. Let us pray. Tufunge macho yetu. Watoto wote tufunge macho, tuseme baba wetu. Tuseme wote watoto baba yetu. Twaja mbele zako. Tukisema ni asanti. Watoto wote tukisema ni asanti kwa baraka yako. Twakuomba siku hii
ya kukumbuka baba zetu, utubarikie baba zetu, waneemeshe na neema yako, wasaidie wanapofanya kazi, ubariki kazi za mikono yao, uwalinde, uwahifadhi. Tunakuomba ya kwamba jasho yao haitapotelea chini. Tunakuomba uwafungulie milango ya kupata mapato mengi. Tunakuomba uwalinde katika hatari zote. Wanafanya kazi ili jamii zetu sipate chakula na mavazi na makazi. Tunakuomba Bwana, kumbuka baba zetu. Na tunaomba Bwana uwasaidie kuwa viongozi wema katika kazi zao, katika nyumba zao, na katika kanisa lako, na hata katika taifa hili. Tubariki sisi watoto na utusaidie kuwatii. Maombi haya tunayaomba katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. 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 So thank you so much, our fathers. We wish you well. We wish you success in all what you do. God bless you so much. And happy Father's Day. Thank you. Oh, JS. JS. Watu ya JS wakuje. Good. I have a Father who never ever fails me. I have a Father who ever fails. Jesus is a Father who never ever fails me. Rock of ages, He never ever. Oh, I have a Father who never ever fails me. I have a Father who never ever fails me. Jesus is my Father who never ever fails me. Rock of ages, He never ever fails me. Amen. Aya, simameni tuombe hawa. And we thank God for you. You guys, you're great. And we wish you every God's blessings. All right? Let us pray. Baba wetu na Mungu wetu, tuwasema ni asanti kwa hawa vijana wetu na wasichana wetu katika kitengo hiki cha JS. Tunakuomba Bwana uwaneemeshe na neema yako, ili Bwana katika masomo yao, katika kukua kwao, yote ikaambatanishike kwa pamoja, ili kwamba maisha yao ya hapa na ya baadaye itakuwa Bwana imebarikiwa na imeongozwa na wewe. Tunatangaza ya kwamba hawa ni zaidi ya washindi. Tunatangaza hawa, they shall not be the tests for the system and for the curriculum. They shall exploit every good thing that is available for them in the name of Jesus. Maisha yao yatakuwa ya maana baadaye, sababu unawafungulia opportunities za kukua watu wa maana. As we guide them, oh Lord, we pray that, Lord Almighty, we will walk with them through the lines and the paths of righteousness. Not only in the paths of careers and what they want to become, but also in the paths of righteousness. Bless them, O God, for we pray this in Jesus' name. Therefore, as you choose your path, career pathways, remember you walk in the path of righteousness. In Jesus' name. Amen. You? Haya, wanalika tuje. Wanalika. Father who never ever fails me. I have a Father who never ever fails me. Jesus is my Father, He never ever fails me. Lord,
You are at a very crucial moment of your time. Because some of you, you are now forming the images of being fathers. And some of you are growing into your own identities. And you know how important a father is. But even as we nurse some of the challenges that the fathers of this nation, of this moment, have caused in our minds, I pray that always reflect that you have a father in heaven. I know some of us have gone through your challenges. I'm working with a young man who lost a father at age 15. And I can tell you it's not easy for that person. The fatherhoods are now recurring. Thank God for you who have some fathers at home. Please get the best from them. Because the majority of the men who will marry you, you will screen them through the eyes of the fathers that you saw in the house. Because these were your first boyfriends. They were the men who took care of you. So you form images of the other people who come to your life through the lenses of a father. All right? And we pray that God will guide you. As you make decisions of those people you will relate with, please remember that you have a big father in heaven who holds your purpose, who holds your life. All right? You're not like my father. You are just like my father. We pray that images will be refined. In this Father's Day, we recommend to you that you have a father in heaven who never ever fails you. Let us pray. God Almighty, we thank you for this young army, an army that is full of energy, full of passion, burning with enthusiasm. And we pray, King of glory, a time like this, O dear Lord, that as these ones continue to realize their purposes in life, that God, you guide them. We know they are in times of danger, because in this world of free speech, there's also other things that are happening around the same provisions. Na tunaomba Bwana ukawakinge hawa wanalika wetu, ya kwamba as they declare the truth in their context, that they will not fall into the hands of those who are looking for their lives, those who are yearning for their blood. We cover this, our youth, with the blood of Jesus and declare that they will thrive even in this environment. They will succeed in whatever things they desire that are in accordance to your word. Na Baba, tunaomba ya kwamba ufungue milango yao kutumika na kuwajibika katika mambo yote mema ambayo umeyakusudia tangu mwanzo juu ya maisha yao. Wale ambao wanatamani kuingia katika maisha ya ndoa, wale ambao wanataka kuongeza masomo, wale ambao wanataka kufungua biashara zao, Father, you are well able. You never fail any of your children. Provide to every need of these young people, oh God. Those who are seeking an identity, let them know in you they have their being. In you they move. Father, we declare a hedge of fire upon these, our young minds, that, Lord, you will help them exploit every available opportunity to the glory and honor of your name. We call them job creators. They're not just job seekers, because you will empower them even to come up with innovations that you help them build their lives and also be helpful to this nation and to our communities. Therefore, we bless you in the name of God the Father, the Son, and the Holy Spirit. God bless you, and we love you in Jesus' name. Amen. To appreciate you thito magithigo ikara. Asante. Ni ihinda rĩa kwanĩrĩrwo mohoro maũndũ ya LCC Secretary, karibu. Thank you, Elder Rea. Mwathani agocwo kanitha. Muriega. Mwathani agocwo ringi. Thengiũ mũno. Rĩtwa rĩakwa no John Mwaura Gĩcohi. Na ndĩ mũhonoku mũthenya wa ũmũthĩ.
ngathie na mbere ngĩcokagĩria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa wega wake. Ũmũthĩ gwĩ kiumia kĩa tarĩki 15 mweri wa 6 handũ-inĩ ha elders a kanitha ũyũ witũ na mũtungatĩri witũ Reverend Daniel Kamau ũrĩa tũrathimitwo gũkorwo nake ũmũthĩ, nĩ ngwenda kũmũnyita ũgeni inyuothe mũkĩte na nginya ona arĩa maratwĩrorera kũhĩtũkĩra mĩtambo itũ. Nĩ tũkenaga na tũgacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wanyu, nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra na ithuĩ rĩrĩa tũramũgoca. Nĩ ngwenda kũũria kana no tũkorwo na mũgeni, nĩ ihinda rĩaku rĩa mbere kũingĩra kanitha ũyũ. Nĩ ngwĩhoya ũrũgame nĩguo tũkuone na tũkũnyite ũgeni. Twĩna mũgeni, twĩna ageni aingĩ biũ. Ndehoya kwaya itũ manyite ageni itũ ũgeni. Thengiũ mũno kwaya, Mwathani amũrathime. Ageni aitũ mwakaribishwa, na nĩtũkũũria thutha wa gĩthomo mũtikambe kũinũka. Ushers acio nĩ mekũmuonia harĩa mũngĩgĩa na gĩikaro kĩnini nĩguo tũkorwo na kahinda ga kũmũtuga na ningĩ mũhote kũgeithio nĩ amwe a elders aitũ. Service ĩno Holy Communion Service iratongorio nĩ elders, nayo deacons arĩa me duty nĩ deacons othe matongoretio nĩ deacons a Neema district. Nĩ ngũmũũria mwakinya gũbatarania mũgakiumĩra kwa ũingĩ nĩguo tũrute wĩra wa Mwathani. Kiumia kĩrĩa kĩroka gĩgakorwo kĩa tarĩki 22 na service ya mbere tũgatongorerio nĩ Mugumo-inĩ Central District, nayo ya kerĩ ĩgatongorio nĩ Town District, na oro ũguo deacons arĩa magakorwo me duty service ya mbere nĩ Mugumo-inĩ Central, nayo ya kerĩ nĩ Town District. Men, athuri othe nĩ mwakĩigua ũmũthĩ nĩ mũthenya witũ, na nĩ ngwenda kuga Happy Father's Day, na ngĩkiuge ũmũthĩ nĩ mũthenya witũ ona ithuĩ nĩ wa gũtugwo kana nĩ gũtugana wega piũ, gũtugana wega piũ, tũkĩrie gĩkĩro harĩa tũmenyerete na tũgagĩkenera Mwathani nĩ ũndũ wa gũtũhe kahinda kau ga gũkorwo fathers. Ona ithuĩ nĩ tũkenaga mũndũ wĩ hakuhĩ na baba wao akĩmwĩre nĩ akenagio nĩwe gũkorwo e baba wao. O ũrĩa atumia makenaga kwĩrwo nĩ mendetwo, ndarealizire ona ithuĩ nĩ tũkenaga kwĩrwo nĩ twendetwo. Hĩndĩ ĩngĩ njĩraga kwĩrwo nĩ mwarĩ wakwa atĩ you are the best father in the whole universe. Kĩũndũ kĩu gĩtingĩriganĩra. Team ya health nĩ megũtũririkania atĩ makĩrĩ ona rumu yao ĩrĩa matũroraga ũhoro-inĩ wa ũgima wa mwĩrĩ, na no kũmũririkania atĩ wabici yao ĩ harĩa first floor ing'ethanĩire na wabici ya administrator. Brigade nĩ maratũtangathĩra atĩ tarĩki 21 ĩgakorwo ĩ Saturday ĩrĩa ĩroka, nĩ magakorwo na games kũrĩa kanitha wa High Level Ground kwanjĩrĩria thaa 8, na mũkorio aciari makanengera ciana ciao ciringi 100
rigatumira kani undu wa transport no magacemania guku thaa 7:30 niguo maumanie me hamwe. Na ngirikia ni kwenda kumuririkania ati cukuru witu wa Thika Town School no turagithie na mbere na ngathie na mbere ngimwihoyaga muhoere cukuru ucio niguo tuhote gukura na numbers na ningi ona tugikora physical expansion. Muige uhoro ucio mahoya-ini tondu ni utungata twakiugire tukuhe community ino through the school. Thengiũ mũno nĩ gũthikĩrĩria. Mwathani amũrathime. Let us appreciate Bwana Mwaura again. Ngũmũnyita ũgeni thĩinĩ wa igongona rĩrĩ rĩa gĩathĩ kĩa Mwathani. Na torĩa rĩ mũtugo witũ nĩ ngũhoya atĩ twĩtĩkĩre rĩu kuona gĩtũmi kĩrĩa kĩnene gĩatũmire Mwathani atũhe aheane kũrĩ ithuĩ nĩgetha ithuĩ tũtarĩ kĩene tuonĩrwo kĩene. Ũteithio witũ uma harĩ rĩĩtwa rĩa Mwathani ũrĩa wombire igũrũ ona thĩ. Rekei tũhoe. Mwathani, nũũ ũngĩambata kĩrĩma-inĩ gĩaku kĩrĩa gĩtheru? Nũũ ũngĩikara nja-inĩ ciaku Mwathani tiga o mũndũ ũrĩa wĩhia wake woheretwo onaguo ũũru wake ũkahumbĩrwo. Twĩ haha ndungata ciaku Mwathani twĩgũthaitha atĩ wĩtĩkĩre Mwathani gũtũiguĩra tha na nĩgetha tũkĩrĩa mũgate ũyũ na tũkĩnyuĩra gĩkombe gĩkĩ Ngai tunyue tũtarĩ na ngoro ciĩna mwĩcuko nĩ ũndũ wa kũmenya ti-itherũ atĩ tũtĩkĩrĩtwo nĩwe, tondũ we nĩwe woigire atĩ ũrĩa ũgoka mbere yaku rĩĩtwa-inĩ rĩa Mũrungu ũrĩa wendete mũno nĩ ũkamwamũkĩra na wĩhia wake nĩ ũkamũthengeria. Tũiguĩre tha Mwathani, ona rĩu tũgĩũka mbere yaku gũkumbũra mahĩtia maitũ Mwathani, twahoya ũigue kũhoya na kwĩnyihia gwitũ nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. We take a minute to go before the Lord and repent our sins. Ndimwiona wanyona ithe witũ wa igũrũ kuma gũciarwo gwakwa
witũ mwathani tondũ twahoya ũguo nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mwathani witũ. Endwa kwa thĩinĩ wa maathani gwa icigo cia gũtũiguĩra tha, Kristo nĩoigire atĩrĩrĩ, ũkai kũrĩ niĩ inyuĩ mũtitikĩte mĩrigo mĩritũ na nĩngũmũhurũkia. Nĩatwĩtĩte tondũ tũkĩte mbere yake thĩinĩ wa mũriũ ũrĩa endete mũno, na woigire atĩ ũrĩa ũgũka harĩ niĩ thĩinĩ wa ũcio Kristo na arĩa othe mwathani ahete ndirĩ mũndũ ona ũmwe ngaingata. What a great acceptance. Ĩnĩ gwĩtĩkĩrĩka kũnene atĩa ithuĩ twarĩ ehia Ngai gũtwĩtĩkĩra tũtuĩke ciana ciake. That's why he turned to them and said to them, mũriũ nĩwoherwo wĩhia waku. If you're seated next to somebody, ũmũrore wega na ũhoreri mũingĩ ũmwĩre, Kristo anakwĩra atĩrĩrĩ, nĩwoherwo wĩhia waku. Coke ũmwĩre atĩrĩrĩ, ũthiĩ na ndũkanacoke kwĩhia. And those people are laughing, but it's as serious as that. Christ is telling us we are forgiven. Therefore, as we draw to this table, let us accept that it is in Christ. Tihinya witu, tikeo gitu, tihoti witu, it is by His grace that He has accepted us to be His children. We did the Apostles' Creed with the children, so we will not repeat that. But allow me now, kumuririkania ũrĩa gĩathĩ kĩa Mwathani kĩambĩrĩirie kũrutwo. Ta ũrĩa twandĩkĩirwo nĩ Paulo atĩrĩrĩ, niĩ nĩ ndamenyithirio nĩ Mwathani ũhoro ũrĩa ndamũkinyĩirie. Nĩ Mwathani Jesũ tukũ ũrĩa akunyanĩirwo na atarambata igũrũ nĩoire mũgate. Na arĩkia gũcokeria Ngai mũhera akĩwenyũra na akiuga atĩrĩrĩ, kei mũrĩe, ũũ nĩguo mwĩrĩ wakwa ũrĩa ũkũneanwo nĩ ũndũ wanyu. Ĩkagai hingo ciothe rĩrĩa mũrĩrĩanagĩra nĩgetha mũndirikanage. Ningĩ ũndũ ũmwe marĩkia kũrĩa irio kĩa gĩkombe na arĩkia gũcokeria Ngai ngatho akiuga atĩrĩrĩ, kei mũnyuanĩre nĩ ũndũ gĩkĩ nĩkĩo gĩkombe gĩa kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ kĩhingĩtio thĩinĩ wa thakame yakwa. Ĩkagai hingo ciothe rĩrĩa mũrĩnyuanagĩra nĩgetha mũndirikanage. Nĩ gũkorwo rĩrĩa rĩothe tũkũrĩa mũgate ũyũ na tũkanyuĩra gĩkombe gĩkĩ nĩ kumbũra tumbũraga ũhoro wa gũkua kwa Mwathani ona kũriũka gwake, na tũkerũhia kĩanĩro kĩrĩa twĩrĩirwo atĩ nĩagoka rĩngĩ ena riri ũthamaki-inĩ wake nĩgetha agatũhũnĩria na atũnyotorere metha-inĩ yake ya riri ya kũrĩa igũrũ. Koguo gĩathĩ gĩkĩ nĩagũtũririkania tũrĩohere mehia maitũ na nĩagũtũhe mwĩhoko atĩ there is life after death, because we are looking for the heavenly banquet rĩrĩa Mwathani agatũhũnĩria metha-inĩ yake ya kũrĩa igũrũ. Therefore, it's a heavenly experience. It's a reminder that there is a banquet awaiting for all of us. Amen. Kuhĩrĩria imwe na ngoro ciuire wĩnyihia nĩgetha twamũkĩre na karameri ĩno na ta ũrĩa Mwathani we mwene atuonire twĩkage na ta ũrĩa mwene ahoire na akĩamũra indo icio ciarĩ ho rĩ, rekei ona ithuĩ tũthiĩ mbere ya Ngai witũ tũmũhoe atwamũrĩre indo icio tũigĩte haha mbere yake. Rekei tũhoe. Roriai ngoro cianyu na igũrũ. Iwe Mwathani ũtũũraga, we wathanaga, we ũthamakaga magana-inĩ mothe ma mĩaka. We ndũrĩ kĩanjĩrĩria na ndũrĩ mũthia, nĩ ũndũ kĩanjĩrĩria nĩwe na mũthia nowe. Mĩũngũrũrio yothe ya igũrũ, araika nene na araika athani, akerubi na aserafi, na mbũtũ yothe ya athuri arĩa 24 na ciũmbe ciothe inya i muoyo matũũraga mbere yaku mathathayagia, mona ũkengi waku makainamĩrĩra magagũthathaia. Ona ithuĩ ndungata ciaku twaroria ngoro citũ na kũu kũrĩo, twĩtwo nĩ hamwe nao tũgũthaithe na tũkũinĩre na rwĩmbo rwĩ riri twĩ hamwe tũkiugaga atĩrĩrĩ, gũtherarĩ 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 Mwathani mwene mbũtũ cia ita, igũrũ na thĩ kũihũire o riri waku. Ũrogocwo we Mwathani we igũrũ mũno, hosana igũrũ o igũrũ. Kũrathimwo rĩ nĩ ũrĩa ũgũka na rĩĩtwa rĩa Mwathani, hosana igũrũ o igũrũ. Twagũcokeria ngatho Mwathani nĩ ũndũ wa iheo ciaku njega iria ũtũũraga ũtũheaga, ũgatũhe muoyo, ũgatũhe ũgima wa mwĩrĩ, ũgatũhe gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, nguo cia kwĩhumba, mĩciĩ ya gũtũũra,
ugatuhe families, ugatuhe mawira, ugatuhe mabiashara, Ngai witu ugatuhe ona kanitha waku Mwathani. Ini atia tungiuga tiga tukire mbere yaku tunyite gikombe kia uhonokio na tuthathaie ritwa riaku Mwathani. Ni atia tungiuga tiga tunyitie gikombe kia uhonokio Mwathani, tuhingie mihitwa iria twehitire mbere yaku tukiugaga ati tutire na Ngai ungi tiga oro we wiki Mwathani. Ini atia tungiuga tondu wa kiheo kia Mũrũguo Jesu Kristo uria watuheire nigetha oke atuike igongona ria uiguithanio, nigetha ithuĩ twari ehia tutige gutarirwo wihia ringi. Twacokia ngatho tondu wa mũtũrĩre wake mwega uria akire gũkũ thĩ, uria aringire ciama, uria eonithanirie kũrĩ andũ ake ona thutha wa gũkua, nawe mwene mũthenya ũcio atanambwo akĩanĩrĩra ciugo cia goro akiuga nĩ niĩ gatũrũme ka Ngai, onei onei, na agĩtwĩrĩra atĩ ona athiĩ ndagũtũtiga oro ũguo ta ciana cia ngoriai, nĩ agũtũhe roho wake atũikaragie. Twahoya roho ũcio rĩu athamake ha igũrũ rĩa metha ĩno, atherie mũgate ũyũ ona atherie gĩkombe gĩkĩ, nigetha mũgate ũyũ tũkũrĩa na gĩkombe gĩkĩ tũkũnyuanĩra ituĩke nĩ mwĩrĩ na thakame ya Yesu Kristo tũkũrĩa na tũkũnyua, mũrĩre na mũnyuĩre wa wĩtĩkio. Twahoya tũgĩtambũrũkia moko maitũ Mwathani, ndũgatũrorere wĩhia witũ ona igongona rĩa Kristo, na nigetha ngoro citũ cionjorwo na ihonio nĩ ũndũ wa igongona rĩrĩ Mwathani. Arĩa matarĩ na thayũ Mwathani maroamũkĩra thayũ, arĩa mahinyĩrĩirio Mwathani maroamũkĩra kwarahũka rĩngĩ. Ngai witũ ũrĩa ũkinyĩte mũthia ũmũhingũrĩre mĩrango yake, twĩtĩkie na ũndũ wa igongona rĩrĩ, tondũ woigire andũ aku nĩ matũragio nĩ thakramenti ciaku Ngai. Arahũra thĩinĩ witũ Mwathani maũndũ mothe mega marĩa ũbatarĩte nĩ ithuĩ ihinda rĩrĩ Ngai. Father, we pray that as we walk and receive this blood, that God, you shall do that which only you can do in our lives. Have your way, O Lord, and bless these elements. For this we pray in Jesus' name. Amen. Mwathani atuonereirie twikage tukimũririkanaga no guo tũgwĩka tondũ ũtukũ ũrĩa akunyanĩirwo na tũrambata igũrũ rĩa mũgate, na arĩkia gũcokeria Ngai mũhera akĩwenyũra na akiuga atĩrĩrĩ, Ngai mũrĩe, ũyũ nĩguo mwĩrĩ wakwa ũrĩa ũkũneanwo nĩ ũndũ wanyu, ĩkagai ũhingo ciothe rĩrĩa mũrĩrĩanagĩra nĩgetha mũndirikanage. Rĩĩtwa-inĩ rĩa Ngai Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Elders. Your name.
wa Yesu Kristo tulianire tukimũcokageria ngatho. Oguo ningĩ marĩkia kũrĩa irio kĩa gĩkombe na arĩkia gũcokeria Ngai mũhera akiuga atĩrĩrĩ, gĩkombe gĩkĩ mũkuona nĩkĩo gĩa kĩĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ kĩhingĩtio thĩinĩ wa thakame yakwa, ĩkagai ũũ hingo ciothe rĩrĩa mũrĩnyuanagĩra nĩgetha mũndirikanage. In the name of God the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Ire wakwa nĩ mũrĩhe na thakame yo, rĩu ndahota kũherwo mehia mothe biũ. Kaĩ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta thakame yo, nĩngũiyũkia ngoro-inĩ, therio nĩyo rĩu ndathengerera Ngai. Ĩĩ nĩguo Mwathani twagũthengia tũtekũmaka, tũnyue thakame yaku ya kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ. Thakame ya Kristo tũnyuanĩrei tukĩmũcokageria ngatho. Rĩu ndathengerera Ngai itekũmaka. Arĩkia ũguo akĩmera, endwa akwa thĩinĩ wa Mwathani, mũtikarĩane hamwe na nyuĩ na niĩ hĩndĩ ĩngĩ tiga rĩrĩa muoka ũthamaki-inĩ wa Ithe witũ. No nĩ atĩrĩrĩ, thayũ wakwa nĩ ndamũtigĩra, thayũ wa Ngai ũrogĩa hamwe na ithuĩ rĩu ningĩ tene ona tene. Amen. Rĩu ndathengerera Ngai itekũmaka, amu kũrĩ na kanini kĩa wĩra wakwa. Kaĩ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta Endwa akwa thĩinĩ wa Mwathani, ona inyuĩ kuhĩrĩriai mwĩna ngoro ciihũire wĩnyihia na wathĩki, mwamũkĩre thakramenti ĩno nĩgetha mũhũnio na mũhonio thĩinĩ wa ngoro cianyu. Nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai Ithe witũ na kĩa Mũriũ na kĩa Roho Mũtheru kĩgĩe hamwe na inyuĩ rĩu ningĩ tene ona tene. kwĩna rũĩ rwa thakame ya Imanueli mwene, nao eya marikĩtio ro mathiraga gĩko biũ, magathira gĩko gĩothe, magathira gĩko gĩothe biũ, nao eya marikĩtio ro mathiraga gĩko biũ. Mũici wambanĩirio na Jesũ. Thank you. All right, so for those who do non-alcoholic, right here at the center. Karibuni sana as we do this, and may God bless you. Mũici wambanĩirio na Jesũ nĩakenire nĩ
rokiuma nguraro cia Jesu nduire ngumagia wega wake tigatiga ona ndakua rwĩmbo rwakwa no rwa Jesũ rwĩmbo rwakwa no rwa Jesũ rĩ nduire ngumagia wendo wake tigatiga ona ndakua nginya ndarona rũĩ rũu rũkiuma nguraro cia Jesũ nduire ngumagia wendo wake tigatiga ona ndakua rwĩmbo rwakwa no rwa Jesũ rwĩmbo rwakwa no rwa Jesũ rĩ nduire ngumagia wendo wake ndigatiga ona ndakua ndarĩkia gũkua Ngai naga rwĩmbo rwega mũno kwĩ rũrũ rũrĩmĩ rũrũ rũgakira ngamo-inĩ ra igũrũ Ngai-inĩ ra Jesũ wega ndĩmũinagĩre wega ma rũrĩmĩ rũrũ rũgakira ndamo-inĩ ra igũrũ ndarĩkia gũkua Ngai naga rwĩmbo rwega mũno kwĩ rũrũ rũrĩmĩ rũrũ rũgakira ngamo-inĩ ra igũrũ Ngai-inĩ ra Jesũ wega ndĩmũinagĩre wega ma rũrĩmĩ rũrũ rũgakira ndamo-inĩ ra igũrũ ngamo-inĩ ra Jesũ wega ndĩmũinagĩre wega ma rũrĩmĩ rũrũ rũgakira
wakwa thĩinĩ wa Mwathani. Inyuĩ ti inyuĩ ene inyuĩ, no nĩ kũgũrwo mwagũrirwo mũkĩrutĩrwo thogora. Nĩ ũndũ wa ũguo rĩ, maũndũ-inĩ mothe ma mĩĩrĩ yanyu gocithagiai Ngai namo. Bwana asifiwe. You don't belong to yourself, please. You belong to a Savior. So in all that you do, seek to glorify His name. Give your neighbor a high five as we continue with the service. So we go to the readings. Tukae ili tuweze kupata masomo. Amen. Mwathani arogocwo. Tuguthoma ithoma ritũ rĩa mbere kuma ibuku rĩa Samueli wa kerĩ 11 mũhari wa 1 kinya wa 11. Samueli wa kerĩ mũrango wa 11 tuthome mũhari wa 1 kinya mũhari wa 11. Na niĩ ngũmũthomera njĩtagwo Joseph Kamau na ndĩ mũhonoku. Kristo wa Ngai nĩ mũhonokia wa ngoro yakwa. Reke tũthome hamwe. Na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ mwaka ũyũ ũngĩ wakinya, o ihinda rĩrĩa athamaki mahũthĩire kumagara mathiĩ ita-inĩ rĩ, nake Daudi akĩrekia Joabu ona ndungata iria ingĩ ciake mathiĩ merũmwe, ona Isiraeli yothe, nao makĩnina ciana cia Amoni, magĩcoka makĩrigicĩria Raba, makĩrĩtunyane. No Daudi we mwene aikarĩte Jerusalemu. Na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ o gũgĩthiĩ gũtuka-rĩ, Daudi agĩũkĩra, akiuma gĩtanda-inĩ gĩake, agĩceranga kũu igũrũ nyũmba-inĩ yake ya ũthamaki. Nake arĩ kũu igũrũ, akĩona mũndũ-wa-nja agĩĩthamba. Nake mũndũ-wa-nja ũcio agĩkorwo arĩ mũthaka mũno akĩonwo. Nake Daudi agĩkĩrekia andũ magatuĩrie ũhoro wa mũndũ-wa-nja ũcio. Nake mũndũ ũmwe akiuga atĩrĩ, githĩ ũcio ti Bathisheba mwarĩ wa Eliamu mũka wa Uria ũrĩa Mũhiti? Nake Daudi agĩkĩrekia andũ makamũgĩre. Nake mũndũ-wa-nja ũcio agĩtonya harĩ we, nake akĩonana nake, nĩgũkorwo nĩakorirwo etheretie ihinda rĩake rĩa mweri. Nake agĩgĩcoka kwao mũciĩ. Nake mũndũ-wa-nja ũcio agĩkĩgĩa ihu, agĩkĩrekeria Daudi mũndũ, akiuga atĩrĩ, ndĩ ihu. Nake Daudi agĩkĩrekeria Joabu mũndũ, akĩmwĩra atĩrĩ, ndehithĩrie Mũhiti ũrĩa wĩtagwo Uria. Nake Joabu agĩgĩtwarithia Uria he Daudi. Na rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa Uria akinyire harĩ we, Daudi akĩmũhoya ũhoro wa ũrĩa Joabu atariĩ, na wa ũrĩa ũhoro wa andũ arĩa angĩ ũtariĩ, ona ũhoro wa ũrĩa ita ĩrathiĩ. Nake Daudi agĩkĩra Uria atĩrĩ, gĩikũrũke ũthiĩ gwaku mũciĩ, wĩthambe magũrũ. Nake Uria agĩgĩthiĩra, agĩkiuma he mũthamaki nyũmba, agĩkĩrũmĩrĩrio irio iria ahetwo nĩ mũthamaki. No rĩrĩ, Uria akomire mũromo-inĩ wa nyũmba ya mũthamaki hamwe na ndungata cia mwathi wake ciothe, na ndaigana gũikũrũka gwake mũciĩ. No rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa Daudi aheirwo ũhoro ũcio atĩ Uria ndanaikũrũka gwake mũciĩ-rĩ, Daudi agĩkĩũria Uria atĩrĩ, githĩ ndũkiumĩte rũgendo-inĩ? Nĩkĩ gĩkũgirĩtie ũikũrũke gwaku mũciĩ? Nake Uria agĩkĩra Daudi atĩrĩ, ithandũkũ rĩa Ngai, ona Isiraeli na Juda maikarĩte ithũnũ-inĩ. Onake Joabu mwathi wakwa, ona ndungata cia mwathi wakwa maikarĩte kĩraro-inĩ kĩu kũu werũ-inĩ. Kuona nĩ ũguo-rĩ, kaĩ niĩ ngũgĩthiĩ gwakwa mũciĩ, ngarĩe na nganyue, ona ngonane na mũka wakwa atĩa?
ota uria we uturaga muoyo ona ta uria ngoro yaku ituraga muoyo ri ndingeinuka ndingika undu ucio icio nicio ciugo cia Mwathani. Ngai arathime ciugo ciake theru. Mwathani agocwo. Tuguthoma githomo gia keri kuma ibuku ria Ahibirania 11 kuma muhari wa mbere nginya wa gatatu. Nie ngumuthomera njitagwo Jane wa Kibia na Jesu ni Mwathani thiini wa ngoro yakwa. Riu ri witikio niguo umenyithanagia ati maundu maria merigiriirwo ni mama na niguo wi kihoto gia kumenyithania ati maundu maria matonekaga mariho. Amure ni undu wa uguo athuri aria atene ni magiire na ngumo njega. Tondu wa gwitikia ri ni tumenyithagio ati thi ciothe ni ciombirwo na kiugo kia Ngai, na tondu ucio ati indo iria cionagwo itiathondekirwo ciumanite na indo o iria ciakorirwo iriho. Kiu nikio kiugo kia Mwathani. Ngai arathime kiugo giake. Amen. Nigetha kuhaririria ngoro citu ni undu wa kuigua kiugo kia Mwathani, tukurugama tuine rwimbo kiugo giaku Ngai gituraga muoyo. Kiugo giaku Ngai gituraga na hinya, nikio gitogoragia aria meteketie. Twathiũrũrũkĩirio nĩ thũ citũ cia ngoro, hĩndĩ ĩyo kiugo kĩa ma gĩgatũmĩrĩria. Rĩrĩa ihuhũkanio ingĩtũthukathuka, nĩgĩgatũgitĩra na gĩtuonie njĩra. Mĩthithũ ya Roho kwĩ mũndũ ũngĩmĩtara, ĩrĩa kĩrehagĩra arĩa ahoreri. Nĩkĩo gĩa gũtara andũ arĩa marĩ muoyo na gĩa kũhoreragia andũ arĩa marakua. Mwathi tũgucagie na mbuku yaku theru, nĩgetha tũkwendage twĩ hakuhĩ nawe. Ũguo nĩguo twahoya Mwathani, ĩtĩkĩra kiugo gĩaku rĩu gĩgĩũka kũrĩ ithuĩ gĩtuĩke ũteithio kũrĩ maroho maitũ, na nĩgetha ũtũhũnie Mwathani na ũndũ wa mũgate ũyũ umĩte gĩtĩ-inĩ gĩaku. Na ningĩaria kiugo gĩaku Ngai, ndahoya ũkĩrathima ndungata ici Mwathani, ona niĩ ũndathimanĩrie hamwe nao, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo nĩkĩo twahoya. Amen. Nĩ ngwenda kũmũgeithia na ngeithi njega cia Mwathani witũ na mũtũhonokia Jesu Kristo. Mwathani arogocwo. Moko manyu me muoyo na mena thakame. Bwana Yesu asifiwe. Ndĩ mwega na ndĩ mũhonoku rũciinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Kristo wa Ngai nĩ anjikarĩtie na thayũ, ona akahe kĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo
na nikio ndacokia ngatho ona tondu wa kanya ga kurugama haha. Njitagwo Daniel ndo wa mugeni ucio gutugeneire Kamau wa Nderitu na undu wa tha cia Ngai ne gituhete kanya ga gutungata ihinda riri thiini wa kanitha uyu. Ni njukie na mutumia wakwa haria egwitwo Wanja ukana ihenya riu ukiuge hai. Hi. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agocwo rĩngĩ. Kwa sababu ya wageni, my name is Wanja Kamau na niko salama ndani ya Yesu. Ameniokoa na amenihifadhi katika wema wake. It's yet another day. We thank God. We got the opportunity to come and fellowship together ili tubarikiwe pamoja. And to our fathers in the house, happy Father's Day. You are our heroes. May God guide you, may God protect you, may God grant you your heart desires na amuongerere in every way. Thank you and God bless you all. Tunawapenda. Amen. Ana maura ne ugire nitwendaga kwirwo nitwendetwo. Bwana asifiwe. Thank you so much, and we really want to kuga nĩ ngatho kũrĩ ababa aitũ arĩa othe me thĩinĩ wa nyũmba ĩno tũhoire hamwe na inyuĩ na tũkahoya ona arĩa angĩ me matũũra-inĩ. Ũmũthĩ nĩ kanya gatakĩrĩ koneki mũno na tondũ keho ũrĩa baba wake akĩrĩ gũkũ bũrũri ũyũ arĩa me muoyo ona arĩa magĩthire Ngai amahurũkie kuma thire. Tondũ nĩo matũciarire nĩ aciari aitũ tũgacokia ngatho nĩ ũndũ wa kĩheo kĩa ũbaba. Mwathani arogocwo. Ti wĩra mũhũthũ. Nĩ njũĩ atumia arĩa meho nĩ moĩ baba nĩ wa bata. Nĩ moĩ ona airĩtu arĩa gatena tene tiga rĩu aya marauhĩrwo WhatsApp-inĩ. Airĩtu a gatena tene nĩ mahahũraga mũndũ makamwĩra ũguo ũranjĩra nĩ ngũthiĩ kwĩra baba. Ũguo ũrageria kũnjĩra nĩ ngũthiĩ kwĩra tondũ nĩ moĩ baba no eke anything kũgitĩra mwari. Mwathani arogocwo. Niĩ ndakoreire cũcũ na cũcũ augaga nĩ ũkũmenya ndĩ mwarĩ wa kĩberi. Waigua oiga ũguo ũmenye gũtirĩ ũndũ atangĩka rĩu nĩ ahutio harĩa heragwo nĩ ahutio harĩa ho tondũ mũirĩtu na ithe ũhoro ũcio ndũkĩrĩ wa goro. Mũtikĩhũrĩre ababa arĩa megũkũmahe hĩnjaga biũ nĩgetha mũigue nĩ tũmwendete ababa aitũ na wĩra ũrĩa mũrutaga ti wa tũhũ. Twĩranie na andũ a gĩthomo kĩa mbere atĩrĩrĩ, ũngĩenda kũmenya ababa nĩ merutanagĩria ũthiĩ njĩra ĩ haha ya Thĩka. Ũnjĩra mwena wa atumia na mwena wa arũme nĩ ũrĩ kwĩna andũ aingĩ na kugagwo nĩ kũigananirwo. Kwĩragwo nĩ kũiganana no kũrĩ kũndũ tũigananaga tondũ njĩra tũrĩ aingĩ na gũtirĩ mũndũ mũrũme ũthiaga njĩra akĩethera. That one I can guarantee you. Gũtirĩ mũndũ mũrũme ũthiaga Kenya akĩethera engineer. Mathiaga magethera atumia ao na ciana. Hũrai hawa hũrai rũhĩ. Encourage them. Na nĩ wega mũndũ oka atigae gũkĩragwo ndarĩ hakiri. Ke twĩtũtũre ũmũthĩ. Mũndũ oka na kĩoneki rĩu mũmĩrĩrie tu mwĩre nĩ ageria. Bwana asifiwe. Nĩ arona nĩ ageria. Ũkũguo na akorwo kana kanyama ka 50 one gathima gũkinya ka 50 mwĩre thengio mũthuri reke inunge nyama tu imerũke rũciũ nĩ ũgoka na kilo. Rĩu tuga kũmũria ĩno nyama nĩ ya mwana warehe kana nĩ yao. Mũndũ mũrũme ndarĩ kĩndũ kĩngĩendaga no kũũmĩrĩrio hanini akaigua arĩ okuo ũguo akahota kũroka rũciũ ena hinya mwe no akĩmumania rĩu ona icio igana ndũkarĩona. Ũcio kotũre kwa mũtungatĩri kuuga atĩ mũndũ nĩ irresponsible ndatigaga kĩndũ no ka encouragement kani tondũ kwaga ũmũthĩ ndikuga rũciũ ndakona. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Hau athuri twĩ sawa. Hau nĩ biũ. Ona he mũtumia nĩ kũhũthia mũthuri ũguo akamũhũthia na marĩ akwaya erĩ ndika kwaya ndume akwaya gũkũ mũndũ na mũtumia wake tio ndĩra kũngĩ no rĩu ũguo mathiĩte kwaya kahwaĩ-inĩ magĩthiĩ kũina kwaya matwanĩte ũguo. Rĩu
Riu matwanite uguo. Makĩigua nĩ mekũnoga gũkinya kwaya magĩetha gatukutuku. Togwo kari ka mwĩthũa. Kari kake. Tondũ karibaribaga mũndũ, karibaribwo wĩkinya kũrĩa ũgũthiaga. Ũraigua tũmĩthũa tũingĩ, tũmĩthũa mwĩrĩ. No rĩu megatukutuku-inĩ magĩthiĩ ũguo, mathiĩte ũguo. Kĩprado gĩkĩhĩtũka. Kĩprado gĩkatĩa. Rĩu mama ĩkĩra mũthee, icio nĩcio ngari cia arũme. Arũme nĩ tarĩkũ? Mũthuri akĩhuhũrwo ma. Kĩhuhũrwo mũno. Mũnyaka ciamani wa kanitha ũcio, ta ũrĩa twĩnake hau wĩtwo Bwana Gatata, agĩkĩhe kwaya rũtha ĩthiĩ Mombatha, ĩthiĩ Kaititi Mombatha. Mũthee akĩmenya nani mũthenya ũmwe wa mũthenya nani no ngakwĩra kaũndũ. Rĩu makĩrĩ kũrĩa Mombatha, nĩ mũkĩ ũrĩa gwĩthambagĩrwo kũrĩa Mombatha. Kĩrĩ kũrĩa magĩthambĩra iria-inĩ. Mama ĩ haha ĩkĩrĩte swimming costume na gĩtiumbu. Ona ndĩũĩ gũtubĩra, ena gĩtiumbu. Kamũthũngũ nako kĩhaha nako karĩ ũrĩa. Rĩu me haha, nake mũthee akĩmenya hĩndĩ ngwĩrĩhĩria. Timia mahanaga atĩa? Ĩyo harĩa yagiranagio nĩ ciamani wa kwaya. Maĩ-inĩ mũthuri hakuhĩ kũnyuithio maĩ. Tondũ nĩ ahuti harĩa. Bwana asifiwe. Thete meruka ĩka joke. Nĩ wega gwĩkĩrana hinya. Bwana asifiwe. Encourage one another. Na ithuĩ tũtiakiuga tũkiugage ũguo-ĩ. No tũiga atĩrĩ, twĩkĩrane kĩ? Twĩkĩrane hinya nĩgetha ona andũ acio mathiaga njera. Hihi angĩteithio age gũthiĩ gwĩka ũndũ ũgũtũma aingĩre njera. Ũndũ ũcio nĩguo mwega mũno. Na nĩma, tondũ tũrathiĩ na mũndũ ũngĩ kũheana tissues. Na tũkũmwĩtia by the way ica ikuhĩ nĩtũhoetwo. Tiga tũrĩ online ingĩamũra indo ingĩ tũrahoywo. No nĩ wega kuuga twenda tissues nyingĩ mũno tũtware haha njera. Tondũ tũrathiĩ tũrakora arũme acio me njera. Bible iria tũmatwaragĩra cia Bible Gideons nĩcio maratarũra. Ĩgatwarwo nĩ wega, no nĩo maratarũra gwĩka atĩ. Tondũ gũtirĩ. Nĩ mũgũtũhe tissues? Nĩ mũgũtũhe? Nĩ wa karũri. Ama gĩthomo kĩu kĩngĩ. Nĩwe wambie Sara witũ. Nĩ agũtũhoya indo icio. Twahoywo tũheane nĩgetha to make sure kĩrĩkanĩro gĩtigũtarũrwo hĩndĩ ĩngĩ. Ĩra mũndũ ũcio mwĩnake kĩrĩkanĩro gĩtigũtarũrwo ndĩ gũkũ. Gĩikio siwĩnji-inĩ. Nĩ ũndũ wa karatathi getagwo tissue mũno mũno kũrĩa kwa arũme. Koguo as we celebrate the Father's Day, please let's do something to encourage our men to be able to support us and to live with us. Ona thibitarĩ wathiĩ ũngĩenda kũmenya kũrĩa andũ mahotetwo, ũrothiĩ ward ya arũme. Ũkoraga kũu nĩkuo tũthuri tũhotereirio. Tondũ mũndũ atũraga eũmĩtie, ndenda kuga nĩ mũrwaru, ndenda gũkĩra athiĩ agacarie. Rĩu mũrimũ ũkĩmũrũnda, ũmũrũndaga o rĩmwe rĩa kumana. Tondũ we no aikare akĩmeragia Panadol ogetha ahote kũroka hau arokaga. So please let us encourage our men, and especially on this Father's Day, do something to your father. But if you don't have a father, there's a father to your children. Mwene onako nĩ baby daddy. Mwene thank you. Mwene ũguo mwene thank you tu tondũ. Tondũ nowe ũkĩrĩ ho. Bwana asifiwe. Na no akuĩte kĩrathimo gĩa ciana irĩkũ. Icio. Kindly let us celebrate our fathers. Reke tũhoe. Ngai witũ kiugo gĩaku kĩigana tawe. Reke gĩũke kũrĩ ithuĩ na hinya wakĩo. Nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mwathani witũ. Standing to be counted. Kũrũgama tawe no tarwo nĩwe. Kũrũgama harĩa he haku. Mwathani arogocwo. Twenda kwanĩria ũhoro wa kũrũgama harĩa he haku. Kĩrĩkanĩro kĩrĩa andũ aingĩ mũno marũgamire marĩ o. Na makĩrũgama harĩa he hao. Na makĩrũgamĩrĩra wĩtĩkio hĩndĩ yao na matuka-inĩ mao. Na nĩ maririkanagwo. Ũmwe wa athuri acio nĩ Nehemia. Tondũ nĩ twĩrĩra kwahanaga hĩndĩ ĩyo. Na ũrĩa arũgamie na wĩtĩkio kinya rũthingo rwa Jerusalemu rũgĩakĩka.
tondu tigane we rutingiakekire. So he stood, ni muthuri warugamire haria he hake na akihingia undu wa ihinda riake. O nawe muthenya wa umuthi ni urabatarania o nawe urugame haria he haku ihinda-ini riri Ngai akuhete. Uria ungi warugamire ni mundu tagwo Joshua. Tunathoma thĩinĩ wa Joshua 24 verse 15 akiuga niĩ na nyũmba yakwa tũrĩtungatagĩra Jehova. Nĩ kuga niĩ nĩ nderuta nduĩke kĩonereria kĩa arĩa angĩ. Nĩ ngũrũgama harĩa harĩ hakwa ithenya-inĩ rĩakwa, ndĩtikũrũgama mũndũ ũngĩ, niĩ nĩ ngũrĩrũgamĩrĩra. Tondũ nĩ atarĩte akamenya ũrĩa Ngai arĩ mwĩhokeku. Ũngĩthoma Joshua 1 atigwo nĩ Musa Joshua nĩ amakaga mũno. Akarigwo ũyĩia wakwa ĩ, mũthuri ũrĩa ndĩraroraga arĩ kĩonereria gĩakwa gwĩtwo Musa nĩ akua. Mũndũ ũrĩa ndĩraroraga arĩ gĩtugĩ gĩakwa kĩa wĩtĩkio nĩ anjeherera. No ndĩgerekanagia nake. Akoneka mũndũ wĩna guoya, akoneka mũndũ wakua ngoro, akoneka mũndũ ũtarĩ na mwĩhoko. Joshua 1. No o ũcio ũroneka ta atarĩ na mwĩhoko thĩinĩ wa Joshua 24 akauga rekei ndĩmwĩre inyuĩ angĩ othe ona mũngĩehera Ngai, niĩ na nyũmba yakwa twĩtungatagĩra Jehova. He ũndũ wekĩka thĩinĩ wa mũtũrĩre wake, tondũ Ngai ũrĩa wamwĩrire ũmĩrĩrie thĩinĩ wa Joshua 1 ndĩrĩ hamwe nawe, ti itherũ Ngai ndamũtiganĩirie. O nawe warũgama harĩa harĩ haku, God is faithful. Ngai witũ nĩ wa ma, na maũndũ marĩa akwĩrĩire no nginya amahingie. Bwana Yesu asifiwe. Na nĩ ma tondũ Joshua rĩ akinya kũng'ethera Jordan nĩgetha aringe, o ũrĩa Ngai arũgamirie maaĩ ma Iria Itune, noguo Ngai ekire hamwe nake akĩmũrũgamĩria maaĩ ma rũĩ rwa Jordan, akiuga kweri Ngai ũrĩa weranĩire atĩ ũrĩa warĩ na Musa ona niĩ hamwe naniĩ, akĩhũra tiki. Joshua o ũcio nĩ mũĩ kũna atĩ hĩndĩ ĩrĩa arĩ mbara-inĩ na akona biũ mbara ĩno nĩ akũhotana, no nĩ kũratuka. Akĩra Mwathani ũhotani witũ ndũngĩũrĩra nĩ tondũ wa gũtuka, amba ũrũgamie rĩrĩ riũa. Haha ũrĩa ndĩrona hena ũhotani, rũgamia riũa. Kuma rĩrĩa kĩrĩkanĩro kĩandĩkirwo gũtirĩ mũndũ ũngĩ warũgamĩirio riũa tiga Joshua. Nĩ koguo nĩ matwaranĩte na Ngai na akamenya atĩ Ngai nĩ mwĩhokeku na ndarĩ hingo angĩaga kũhingia ũrĩa oigĩte. Nĩ ũndũ wa ũmĩrĩru ũcio rĩ, nĩ ũndũ wa ũmenyo ũcio rĩ, akĩrũgama ithenya-inĩ rĩake akiuga naniĩ ta ũrĩa Ngai atũũraga muoyo, inyuĩ no mũcoke kũrĩ ngai cia maithe manyu, no niĩ na nyũmba yakwa twĩtungatagĩra Jehova. Mwathani arogocwo. O nawe mũthenya wa ũmũthĩ kiugo-inĩ gĩkĩ tũraigua, itanya rĩa maandĩko maya kana gĩthomo gĩkĩ nĩ gũtũma wĩhande harĩa harĩ haku, na tũkũrora ngerekano ĩyo na andũ erĩ tũĩ mũno. Mũndũ wa mbere tũĩ etagwo Daudi, na mũndũ wa kerĩ wĩ haha etagwo mũndũ ũgwĩtwo Uria. Tũngiuga maũndũ marĩa tũĩ mũno ma andũ acio, na mũndũ ũrĩa ũĩkaine mũno na wĩ ngumo nene mũno nĩ mũndũ wĩtagwo Daudi, nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa manene agĩkire na akĩrĩ mũthamaki na arĩ na rĩtwa inene. No Uria kaũndũ gake kamwe karĩa tũĩ mũno, ngĩũria mũndũ kinya mwana wa Sunday school ũĩkaine mũthuri ũrĩa wonagirwo atunywo mũtimia. No nĩ ngwenda twĩũrie atĩrĩrĩ, ũkwenda kũrĩkia ũrĩ mwena ũrĩkũ? Ũkwenda kũrĩkia wĩ mũikarĩre-inĩ wa Daudi kana ũkwenda kũrĩkia wĩ mũikarĩre-inĩ wa Uria? Mwathani arogocwo. Kiugo kĩa Ngai gĩkoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Samueli wa kerĩ 11 atĩ hĩndĩ ĩrĩa athamaki mathiaga mbara-inĩ, ũũ nĩ kuga nĩ ihinda, o ta ũrĩa nawe Mwathani akũhete ihinda, ndũgũtũũra no Mwathani akũhete kahinda kau. Akũhe kahinda kau wĩ mũcirika wa kanitha ũyũ, akũhe kahinda kau wĩ baba, akũhe kahinda kau wĩ wĩra-inĩ kũu ũrutaga wĩra, akũhe kanya kau in that time that you are living in. Nĩ Ngai ũkũhete kanya kau hĩndĩ ĩrĩa athamaki mathiaga mbara-inĩ. Tondũ matithiaga mbara-inĩ hingo ciothe, nĩ kũrĩ hĩndĩ ĩrĩa mbara yekaga atĩa? Yarũagwo. Handũ ha Daudi atwarane hamwe na athamaki arĩa angĩ, mweri-inĩ wa mbere ũrarĩkĩra kuga atĩrĩrĩ, we agĩtigwo Jerusalemu. Ũndũ wa mbere ngwenda ũmenye, wakorwo nĩ ũkũrũgama harĩa harĩ haku, nĩ wega ũmenye ũrũgamĩte harĩa harĩ haku hĩndĩ ĩrĩkũ na ũikaire atĩa. Because you can stand out alone, wae gũthiĩ harĩa hagĩrĩire mahinda marĩa magĩrĩire. Ihinda rĩrĩ rĩa gũthiĩ mbara-inĩ, Mwathani arogocwo, ihinda rĩrĩ rĩa gũkorwo ita-inĩ,
no Daudi agĩcagũra kwaga gũthiĩ mbara-inĩ agĩtigwo Jerusalemu. Unaikara ka mbere mahĩtia ma mbere kwaga gũkorwo harĩa hagĩrĩire ihinda rĩrĩa nĩ ihinda rĩa mbara, handũ hathiĩ mbara-inĩ agĩtigwo Jerusalemu. Rĩu haha hatigwo rĩ, ena mahĩtia merĩ rĩ, maũkorwo ndarĩ mbara-inĩ na harĩa hatagĩrĩire rĩ, tondũ nginya gũkorwo Jerusalemu tondũ ĩtagwo the city of peace, hingo ciothe ti nginya ũikare kũu gwa thayũ. Nĩ kũrĩ hĩndĩ irĩaga na mbugi, ona kũrĩ na kĩ no gwati, nĩ ũndũ wa kũmenya nĩ mahinda marĩkũ tũratũra. He thought because Jerusalem is a city of peace, there will be peace. This time round, there's no peace in Jerusalem. Tondũ ihinda rĩrĩ nĩ rĩa gũthiĩ mbara-inĩ. Na thayũ witũ nĩ ũhotani nĩ ũrĩa wĩ mbara-inĩ. Ti ũhotani ũrĩa wĩ Jerusalem, nĩ ũhotani ũrĩa wĩ mbara-inĩ. Koguo wĩmenyerie gũkoragwo harĩa hagĩrĩire mahinda marĩa magĩrĩire. Hau atigirwo rĩ, kiumĩra ihamba nyũmba na kũu igũrũ kũrĩa rĩ, ĩno ndũrĩ kenge ya mũndũ wa nja, nayo handũ ĩthiĩ mbabu ethambĩra nja. Karũgano kauga nĩ mũthaka, no haha ũthaka wa rũgongo nĩ mwega gũkĩra, tondũ nĩ wega kũmenya ndethambĩra ha, ona kaba ũgeteterera gũtukatuke mũthenya, no nĩ wega ũmenye gĩkuũ kĩa nũgũ kĩanakinya mĩtĩ yothe nĩ ĩtenderaga. Wa mbere ndũrĩ harĩa hagĩrĩire, ndũrĩ mbara-inĩ, o haha ũrĩ rĩ ũyũ ũgwati. Mũndũ mama nja mũthenya caraga busy. Rĩu rĩ, ũtenderwo wĩ nja wĩ mwĩthemere, ndũmanĩrwo mũndũ ũyũ. Na andũ arĩa nao haha atigirwo nao, nao nĩ angĩ matangĩteithia mũthamaki, tondũ nĩ gũikaraga na andũ mangĩgũteithia, nĩ gũikaraga na andũ a revo yaku. Ũngĩikara na ndungata andũ menini na gũkũ matigĩkwĩra ũma tondũ nĩ magagwĩtigĩra, atũmana na nĩ mamwĩra wega no matatiatenderia atĩ mũndũ ũyũ nĩ mũka wa Uria ũrĩa Mũhiti, no gwenda mũthamaki nĩ ũkũgwa. Haha wagera hagacĩra gaka mũthamaki witũ nĩ wekate, no matingĩhota kũmwĩra tondũ no ndungata. Na koguo nĩ wega kũmenya hau ũrĩ, hau wĩtagwo mũhecimiwa ndũngĩteithĩka mũno, tondũ wetwo mũhecimiwa nĩgetha ũrĩo. Matingĩkwĩra ũma tondũ marenda magwĩte mũhecimiwa nĩgetha makumanie. Rĩu andũ aya nao me haha, koguo wa mbere arĩ harĩa hatagĩrĩire, mahinda marĩa matagĩrĩire na andũ arĩa matagĩrĩire. Manyita na wathiriti wake nake wethambĩra harĩa hatagĩrĩire. Rĩu mũndũ ũyũ guothe maũndũ make me hĩndĩ ĩrĩa. Rĩu ningĩ maũndũ maya namo moka, namo maũndũ maya marekĩka hĩndĩ ĩrĩa ĩtagĩrĩire. Tondũ rĩu thutha haha rĩ, mũndũ ũyũ ona areho haha, wandamba kuga nĩ mũkawene, arĩaria rĩrĩa arĩmenya nĩ gwathũkana. Tondũ you can imagine watendera gũtenderaga guothe, atĩ kwaringana gĩko gĩkĩ kĩaringana ona hĩndĩ ĩrĩa ĩtagĩrĩ. Rĩu rĩ, mũndũ wa Ngai ũgwĩtwo Daudi ndarĩ ũndũ ũngĩ, na handũ hoimbũre mehia make kwĩ Ngai, handũ hoimbũre mehia make kwĩ Ngai, rĩu akaraunci mũbango ũngĩ ũtagĩrĩire. Na nĩkĩo na bũrũri ũyũ ũrathũka, tondũ hĩndĩ ĩrĩa wakora ona na opportunity ya gwĩka wega, ũkaga kũmenya nĩ kanya Ngai akũhe ga gwĩka wega, ũkaraunci mũbango ũngĩ ningĩ wa gwĩka ũũru. Already you are in the wrong, but instead of appreciating that you are in the wrong, you launch another plan of doing another wrong thing. Gĩbanga. Rĩu mehia nĩ mũkoiko. Eherwo Uria. Noka Uria na arehwo haha. Ndeto iria arahũngahũngwo na ti ndeto ina njĩra. Ti mbara ĩhana atĩa. Ona ndarĩ kwarie. Joabu aramũtwaranga atĩa. No wega wa mũndũ wa Ngai. Ndeciria arĩ roho-inĩ. Gũtuĩkaga mabũrũri maya ma West Africa, hĩndĩ ĩrĩa makwenda gũthiĩ mbara-inĩ, na nĩkĩo tuonaga rĩmwe ciana ikĩhũthĩrwo mũno kana anake anini. Anake acio matwaragwo mbara-inĩ,
Oyo nĩgetha athiĩ mbara-inĩ eragwo ũndũ wa mbere ũtanathiĩ mbara-inĩ wambe ũgĩe mũndũ. Wiki 2 cia honeymoon ũcoke ũkuo ũthiĩ mbara-inĩ. Gĩtũmi nĩ gĩkĩ, tondũ nĩ kũmenyekaga kamwana gaka nĩ ũndũ wa mawega marĩa gatiga mũciĩ gathiĩ mbara-inĩ gũtirĩ ũndũ gĩkareciria gĩtiga kũinũka. Na tondũ gatikũũra gakũhũra thũ ĩno tondũ nĩramenya thũ ĩno nĩyo ĩgirĩtie nyinũke. Nĩ mũranyita? So it's a way of captivating them to fight. But see, for this man of God called Uriah, ona heo kanya ga kuma mbara-inĩ nĩ emenyete arĩ thĩinĩ wa akĩrwo we mũndũ wa Ngai amba nĩũnga tũcio ingĩ tũkaria rũciũ. Aumagara na agatũngio kabahasha kega. Kone amaitu, with the slightest opportunity, uyo kanya agũthiĩ kũhũmũka na gwĩtambũrũkia. Nawe mahana wa rohiti ũrĩa ndakarĩe nyama ona ĩrĩkũ kwanja ya kĩndũ gĩkuĩte. Agĩetha nyama akĩaga, agĩthiĩ agĩkorana na mũthige ũkuĩte. Akĩiguithia we ũkiuga atĩrĩrĩ, nderirwo ndikanarĩe nyama na kĩndũ gĩkuĩte no ndiagiririe gwakia mwaki. Agĩakia mwaki akĩĩra, nderirwo ndikanarĩe kĩndũ, wehĩtie no ndũkanarĩe kĩndũ gĩkuĩte no ndiagiririe kũigĩrĩra nyama mwaki-inĩ. Ngirai atĩrĩrĩ, yanagwa mwaki-inĩ rĩ, ona ĩrĩa ũrĩaga ĩkoragwo mwaki-inĩ muoyo. Ĩkwanjia gũcarĩka maguta rĩ, nderirwo ndikarĩe kĩndũ gĩkuĩte no ndiagĩrĩire kũnungĩra. Rĩu yanagĩra maniũrũ-inĩ rĩ, ũndũ ũcio ũngĩ ĩtikanua gathũre mata. Rĩu ndetwo ndikanarĩe kĩndũ gĩkuĩte yagĩrĩire gũcama. Rĩu ĩkanua ĩnda. Amwe aitũ, with the slightest opportunity, ndagatuo gatuma kagĩe ho wĩke maũndũ marĩa mothe tũrawĩriragĩria. Ndĩngĩitwo atĩ nĩ nyuo nĩ ya mwana, nĩ nyuo. No gecukubithania wega mũno, tarĩria ũrĩa ũkanjia kwĩdefend na mĩraini ya maandĩko na ũgĩkũyũ mũkoiko rĩu ũkeiguithania ũgathondeka karũgano kanatĩ kega mũno ogetha tu ũingĩre mehia-inĩ. Ona maandĩko nĩ gũcagũra gũtema tũrĩa ũrenda, tũmaandĩko tũrĩa ũrenda ũgatemenga ũguo nĩgetha we ũikare ũguo ũrenda. Na ndeto icio nĩcio ciĩna gũkũ bara. Ndokora andũ maikarire kĩrĩra-inĩ handũ, maikaire thĩ magĩtarĩrio kĩrĩkanĩro gĩgathomwo kuma haha na gĩtiarũmanĩrĩrio. Acoka akarũga kaini kagĩkena na kagĩkena, akanyitithania we mwenyewe agathondeka kanatĩbu gake gathaka ũgakĩiguithio rĩrĩ ngĩrĩ. Mwathani arogocwo. Ĩra mũndũ ũcio mwĩnake kũrũgama harĩa he haku ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Rĩu mũndũ ũyũ wa Ngai ona utĩtwo mbara-inĩ oke mũciĩ akĩmenya ĩrĩ tio ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire maũndũ maya. Akĩria mũthamaki amũria, nĩkĩ mũndũ wa Ngai ũroimire mbara-inĩ na ndĩrakũhe rũtha ũkahurũke kwĩ mũkaguo ũcoke ũkome haha mũromo-inĩ? Akĩmwĩra mũthamaki wakwa, ithandũkũ rĩa maathani rĩrĩ werũ-inĩ, bũrũri wakwa wa Isiraeli wĩ werũ-inĩ, nyũmba itũ ya mũhĩrĩga wa Juda ĩ werũ-inĩ, mwathi wakwa ũgwĩtwo Joab ĩ werũ-inĩ, ona itungati ciĩ werũ-inĩ. Niĩ ndingĩhota gũikũrũka kwa mũka wakwa, unaciara ngarĩe na nyue na ndĩcokerie ngatho nake hĩndĩ ĩrĩa bũrũri wakwa na Ngai wakwa na andũ aitũ me mbara-inĩ. Mwathani arogocwo. Ithandũkũ rĩa Mwathani rĩarũgamagĩra gũkorwo ho kwa Ngai.
Ene igana aitu mangĩrũgama harĩa he hao nĩgetha marũgamĩrĩre gũkorwo ho kwa Ngai. Atĩ no ũtũmwo handũ biũ nĩgetha ũkarũgamĩrĩre gũkorwo ho kwa Ngai. Tondũ kwamenyeka wĩ hau, the presence of God is guarded. Kana na wĩ ho wandũ iguĩkaga tũrarĩ na athuri a kanitha tũroiga atĩrĩrĩ, aka nĩ gaitũ njĩtĩkĩrie ndĩkauge wena atĩrĩrĩ, tũkenage rĩrĩa twacera district-inĩ ũkaigua andũ makira, waingĩra magakira tondũ maũndũ nĩ maya. Ũndũ wa mbere ũkorwo nĩ wagũcukagwo. Nĩ ciaku ikwaragio. Kana ũndũ wa kena nĩguo wa bata mũno nĩguo tũngĩhoya. Ndeto iria ikwaragio ona akorwo ti ciaku itingĩthiĩ na mbere kwario wĩho tondũ he kĩgongona gĩatonya. Njũria mũndũ ũcio mwĩ nake, do you make a difference when you step into people's life? Gũkorwo ho ũthoni-inĩ ũcio we nĩ kũrĩ ũtiganu ũiguĩkaga he mũndũ wa Ngai kũndũ kũu. Kana kĩroiga niĩ ndingĩikũrũka kwa mũka wakwa ngarĩe na nyue na ndĩkenie nake hĩndĩ ĩrĩa ithandũkũ rĩa Maathani. The presence of the Lord is at risk. Tondũ ĩ werũ-inĩ ndĩrĩ harĩa yagĩrĩire, nĩ yathiagwo nayo mbara-inĩ nĩgetha Ngai agitĩre andũ ake. Hĩndĩ ĩrĩa bũrũri wakwa ũiyĩia wakwa andũ arĩa mendaga bũrũri wao na magathaithana nao meko kana arũĩrĩria bũrũri ũyũ mangĩriũka matũhũra iboko, bũrũri ũrĩa matũtigĩire nĩguo twathũkangio ũũ. Mũthenya mwangĩriũka rĩ to mũthĩ rĩ na kũng'oa karumba rĩ na cieng'oneko rĩ nĩkĩ mangĩkora? No ũcio kũrũgama kanya-inĩ gake auge as long as bũrũri wakwa ndũrĩ na thayũ, as long as bũrũri ũyũ nĩ waitangwo thakame ĩtagĩrĩire gũitangwo na gũtiagĩrĩire nĩ gũitangwo, ndingĩkoma, ndikũrĩa na ndikũnyua na ndĩkenie na mũka wakwa as long as my nation is in the battle. Meha thaithanĩrĩria bũrũri, meha arĩa mangĩrũgama kanya-inĩ mauge bũrũri wakwa ti mũikaru wega, na koguo ti ihinda rĩa kũhurũka Jerusalem tondũ ti gwakwa kwĩna thĩna. Niĩ ndĩrakĩrĩa nganyua, no ũcio gũthumbũka ngoro-inĩ yake auge bũrũri wakwa nĩ ngũũrũgamĩrĩra. Mwathani arogocwo. Nĩ amathũkĩtie njũĩ na marĩa matũrigicĩirie. Thigari ici ciungumanagia rĩ, ciungumanagia ciĩcika. Njũĩ mamwe tũkĩo gũkũ ĩ, arĩa angĩ nĩ matũrorera online-inĩ, no harĩ ũmwe wĩrĩga kũngamata wega akangamata. Rĩu ũrĩa kĩnjĩrire rĩ, ĩkĩmwĩra rĩu mũndũ wa Ngai rĩ, nĩ ndĩramenya nĩhĩtirie tondũ ngari-inĩ yakwa na nĩ itekĩrĩte magũrũ. No rĩu rĩ tondũ wanjĩtia 5,000 o kũgũrũ rĩ, magũrũ nĩ mana rĩ, nĩ magũrũ ngũthiĩ kũgũra ĩ kana nĩwe ngũhaka? Wandonyia thĩna-inĩ nĩkĩ wa kwĩhia rĩa kerĩ? Wa mbere ndĩna mehia tondũ ndirĩ magũrũ, wacoka wanjinĩka thĩna wa kerĩ wa gũkũhaka, yateithia naki? Watikaba ũhoere Ngai na gũkũ ndathiĩ nyone wega, nyone magũrũ njĩkĩre. Kaĩ weciria ndĩrathiĩ namo nĩ kwenda? Kaĩ kwĩ mũndũ ũngĩthiĩ na magũrũ mathiru na nĩamenya nĩ ngari yake na nĩwe ũrĩgwa akĩendaga? Ti mũhothi ũnyihĩte. Bwana asifiwe. Mareha arĩa mangĩrũgamĩrĩra bũrũri wao. Ti Mwathani ndigũthiĩ kũrĩa na ndigũthiĩ kũnyua na ndigũikũrũka rĩrĩa bũrũri wakwa wĩtagwo Isiraeli wĩ mbara-inĩ. Namba 3, Juda nyũmba yakwa is at risk. Nĩ acio mekũgiĩka thĩinĩ wa ngoro ciao hĩndĩ ĩrĩa marona families ikĩinainio left, right and center
kana we tondu we na twana twaku ona we muhekanya ni muthamaki uikuruke kwi mutimia waku ugekenere na ni warumirio kabahasha ni we ndwina thina acio memba-ini reke makue na ni wathuri atimia aria angi. You know, those people were in the battle are still other people's fathers and still people's mothers, but as long as you are okay, mundu ni akihijio ni make. Kiundu giki kia mwiyendo ati we as long as we sawa ni sawa ndungihutio ni gikuo kia muciari ucio turonia kirira TV-ini. Ona ndo mone aturiku so ni that I'm online ndo mone aturiku muno miario mo maraikia kou. Even if you are politically correct, there are some things that you cannot say. You are touching about families that are mourning. We are in battle. Onakotia mwiri na thakame ni kuri kigongona kiretia thakame ya ciana citu na nitukuregana na tutingikara thi tukire ki hindi riria Juda ebaraine hindi riria mĩciĩ ĩraharagana aria twiho Ngai atuteithie na Ngai atuteithĩtie ko twi family-ini thaithanĩrĩrai Juda rĩrai mĩciĩ aciari aitu because we cannot sit pretty, we will stand in to be counted. Bwana Yesu asifiwe. Tukuga mahali heha itu hida tariri na ikone mundu ngiariria mwite tu wiumiritu mwite mwire wagera gacira kauragera murio wakwa wagera kau gacira we imetu kahwaine kamwe gikeno kiuro igaci ati ni ciakwa cie sawa ciana we imetu tondu wa mwana ucio ngi tondu ramenya uri uguciarwo kuu kahika gwaku na akora meha generation ino kwa izawa no wewe ngetu ramenya ugaikara. Let's do something. Bwana Yesu asifiwe. Mwathi wakwa Joabu na bainya mwathi wakwa Joabu ewe ruini my authority uria unjathaga uria ngwika uria unjaragiria he Ngai uria undugamagirira ithenya-ini ebara-ini ingiikara atia ndie ngakome kwa muka wakwa mundu uria uheaga command ebara-ini. Bwana asifiwe. Tuajirie mahoya ma Wednesday kuma 6 kinya 7 Wakatatu kuma dinasha ya roshini kinya themwe ithaa riri andi twajirie kiumia giki kirahitukire riu ndieretwo njuke no ndi toro ri ndiguciriirie uguo ri ndina ciigwatio ciothe cia kugua kuria njikara ni kuraihu ri gikiro uguo ngiuria atiriri biu no ngome haha ndiganie na wanja wako uguo ngome ngorote haha wanja ari haha ngorotage haha hindi ria itasesa cia kanitha witu me rucini thinacara rucini marokire makirira Ngai kigongo nake mutungatiri wao agucĩirie yoria mundu ucio mwinake atiriri moria atiriri itemi riaku ni rĩrĩkũ nawe rĩu na tuithe tuhetwo tugi wa kuhoya na ndiamuna mutikahoe please come gutigituka kuri andu me handu macokanĩire makihoya nawe ma nĩ mũrengetie ũgucĩrĩirie wohe ithaa ũkĩre igĩrĩ ũthiĩ wĩra we ũrĩkora yagayanirwo ũrĩa kwerirwo Nyairobi yagayanirwo andũ metoro ona Thika nĩ kũgayanwo andũ metoro. Bwana asifiwe. Mwathi wakwa uria unjathaga ino ucio ngirwa makanya-ini adifendi kanitha wake kana adifendi leadership yake
auge athuri aitu akanitha matigũcambio ngĩiguaga ũguo waiga nĩ maheni because they cannot sit plenty kana no kuongera cumbĩ no ngĩmona ona mena mathĩna gũkĩra marĩa ma gwitũ haya no ngĩrũgama auga nĩ ngũrũgama ithenya-inĩ rĩa mwathi wakwa tondũ mwathi wakwa wetwo Joab mbara-inĩ mwathani arogocwo. Who will stand on that gap? Auga mwathi wakwa ndagũconoka. I will stand by him no matter what because I know why he is in the battle. Ndamenya mbara ĩyo athuri akanja marahũrwo, ndamenya mbara ĩyo atungatĩri marahũrwo, ndamenya mbara ĩyo kanitha ũrahũrwo. I will stand on the gap tondũ mwathi wakwa onake mbara-inĩ. Mwathani arogocwo. Ĩno ũcio kũrũgama auga itungati. My fellow servants, my fellow intercessors, andũ arĩa me level-inĩ yakwa othe marathiĩ na gũkũ. Rĩu niĩ ti mũndũ ũrĩa ndĩramwĩrire haha atĩ hĩndĩ ĩrĩa Gideon irathiĩ na gũkũ na rĩrĩa district irathiĩ na gũkũ na hĩndĩ hũngũrũrũkĩte na gũkũ mairĩtu ma Kangũbiri arumi naye cia Kangũbiri nĩ hĩndĩ mũgũrĩte mabiririnda wĩna gũkũ ũkiuga biririnda na hĩndĩ ĩyo intercessors mena gũkũ. It's not time for free leadering. Again. Waina twendane ai, twendane ai. Hĩndĩ ĩyo kwaya yoka andũ atatũ matĩga ũrĩ kwendana-inĩ. Tũmatugatĩthi kuoneka ndĩ handũ ndĩretirwo ngari ĩteitha wa mwana. No wahetwo kĩhunjio kahunjie. No tondũ wona handũ gũthiĩ kũnengerwo mĩtĩ 5. Ũkora handũ ringithĩtie mũkwanjũ ũguo na ngodi papa. Ũkiugaga nĩ tũneo family ĩno nĩ nene. Tũtingĩhona mathandũkũ merĩ. Ũrathogora na mathandũkũ na kũrĩa hĩndĩ ĩrĩa kĩgongona kĩagire mũhunjia ũtĩrĩte we. No cio kũrũgama oige I will start to be counted. Tondũ nĩ njũĩ andũ aitũ a nyũmba itũ andũ aitũ me mahoya-inĩ makĩhoya. I will not waste my time on useless business. Nĩgetha ngendie mũirĩtu. Andiauga nĩ ũru. Please understand me very clearly. I respect our customs, our traditions, but please, can you stand to be counted? Mwathani arogocwo. Mera mũthenya ũcio mwacagũra nĩ mwega mũno no hoe no tũcenjie hanini tondũ wa kaũndũ ndĩ nako kabata. Kũngĩhotekeka. Na tondũ wame no kuga kaundu keho nĩ gũcenjia Ngai wacenjithia mahoya ma district mothe ma tondũ wa kĩamagana merĩ ngiri ithathatũ igatũmwo cenjie tĩ mũtigoke wakwa mahoya mũthenya ũcio ndĩ na kĩamagana na ndoco ya 50-50 tondũ no ikaraga harĩa itaragĩrwo. Ũkĩra yanyu mũcereirwo 50-50 tiga kũrora ũguo wanya gũthiĩ rehe 50 haha kaire ũguo handũ ũguo na kametha biũ ũgĩtia 50. Ndĩũria mũndũ ũcio mwenake, can you be counted? How many of us are saying I will stand on my ground to be counted? Nĩ igana maroiga tũtigũconorithia presence ya Ngai. Nĩ igana maroiga tũtigũconorithia ũthamaki wa Ngai. Nĩ igana maroiga nĩ ngũrũgamĩra bũrũri wakwa, nĩ ngũrũgamĩra nyũmba yakwa, nĩ ngũrũgamĩra mwathi wakwa, na nĩ ngũrũgamĩra itungati. Atiye ciana kũrĩa cia nyũmba ĩno. Mwathani arogocwo. Na wekora harĩa hatagĩrĩire. Kristi agwetha tũcira twa ngungo. Ũndũ mũhũthũ no ũũ. Araugwo Daudi endaga kwĩrwo. Ũndũ mũhũthũ no ũũ. Thiĩ Ngai ũmũthaithe. Ũmwe nĩ njĩhĩtie. Na ngakwĩhia. Nyumbĩra ngoro njerũ. Njĩkĩra roho mwerũ. Thambia na mũthobi. You just made your ways. Na koguo na mũthenya wa mũthenya ĩkorwo no igua nĩ ũrĩte. Ũgaikara harĩa hatarĩ haku hena kanya. Na ũcoka kwĩ Mwathani.
Angĩkorwo nĩ ũraigua nĩ ũrekereirie ithandũkũ rĩa Mwathani rĩconorithio, nĩndekereirie Ngai wakwa aconorithio, hena kanya gakũra Mwathani. Ona rĩu Ngai witũ nĩ ngwenda gũkũhikĩra, ona rĩu nĩ ngwenda ũtuĩke Ngai wakwa. Ngai aromũrathima andũ aya, aromũkinyĩria wega wake mũkĩrũgama harĩa he hanyu. Go ye and do exploits for your God. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Amen. Amen. Tuhũrĩre Ngai makofi mega. Amen. Stand to be counted. May the Lord help us. Amen. Nĩ ihinda rĩa kũheana iheo gĩcunjĩ gĩa 10 na mũhothi. Karibuni andũ arĩa mena gĩcunjĩ gĩa 10 nĩgetha tũtongorio nĩ mũtungatĩri na Elder Jane. Nikiwe nakio utaheigo dirende nakio itaheigo indosiode deo moramati na Thank you Ngai nĩ ũndũ ndũrĩ wagĩra andũ aku kĩndũ. Ũtana-inĩ waku Ngai na ũngai-inĩ waku nĩ ũgayagĩra andũ aku indo cia gũtũma mĩtũrĩre yao ĩikare wega. Na Mwathani ndũrĩ ũndũ mũnene wendaga kũrĩ ithuĩ, wendaga ũtwathĩke na tũririkane atĩ ona rĩrĩa tũtarĩ na indo icio tũrarĩ o andũ aku. Ndungata ici ciacoka haha Ngai, haha wamarathimĩire nĩgetha marehe igongona rĩao rĩa gĩcunjĩ kĩao gĩa 10. Twahoya ũkĩamũkĩre na tũgathĩra kĩrathimo kĩrĩa ugĩte thĩinĩ wa ibuku rĩa Malakai atĩ nĩ ũgatha igũrũ rĩhingũke igũrũ rĩa arĩa magathĩkĩra rĩathani rĩaku. Rĩu twahoya igũrũ rĩo hingũka igũrũ rĩa ndungata ici Mwathani, biacara icio ihingũke, mĩgũnda ĩyo Mwathani ĩgĩe na umithio, mawĩra-inĩ kũu kũgĩe na maũndũ mega, promotions na opportunities ingĩ cia gwĩkũria wega nĩ ũndũ igongona rĩa mawĩra macio na biacara icio nĩ rĩarutwo Mwathani. Twakĩhoya wamũkĩre igongona rĩrĩ Ngai, ningĩ ũkũmĩre ndungata ici memenyi Ngai, indo iria cianangaga indo citũ, mĩrimũ na cianangi indo, nĩ twacithũkangia, nĩ twaciunanga, nĩ twaciruma, nĩ twaciraihanĩrĩria na andũ aya Mwathani. Mamũkĩrithie kĩrathimo gĩaku Ngai Ithe witũ nĩ ũndũ wa wathĩki wa gũcokia gĩcunjĩ kĩao gĩa 10. Na twahoya ũguo tũcokia ngatho rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen. God bless you so much. May the Lord honor your sacrifice. Sitaabudu miungu mingine iliyo na Deacons, arĩa tu mawĩra ketũke tuoe mũhothi. Sitaabudu miungu mingine iliyo na mifano yoyote. Sitapiga magoti yangu ni sujudu. Nitakusanya sadaka zangu ziwe manukato kwa Yesu, wastahili sifa. Sitaabudu miungu mingine iliyo na mifano yoyote. Sitapiga magoti
yangu ni shujudu. Nitakusanya sadaka zangu ziwe manukato kwa Yesu, wastahili sifa. Naleta sadaka za sifa kwako Bwana, heshima na mamlaka zipokee. Mtakatifu, mtakatifu, nakuita mtakatifu. Oh Yesu, wewe mtakatifu. Mtakatifu, mtakatifu, nakuita mtakatifu. Oh Yesu, wewe mtakatifu. hawa thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ twagũcokeria ngatho na twanenehia rĩĩtwa rĩaku Mwathani. Thank you Father, nĩ tondũ nĩ wakorwo hamwe na ithuĩ gĩthomo gĩkĩ gĩa Gĩkũyũ Mwathani, tũkĩamũkĩra metha yaku na makĩria tũkĩigua kiugo gĩaku Jesu mwega, kĩrĩa gĩatũririkanagia tũkoragwo handũ harĩa hagĩrĩire mahinda marĩa magĩrĩire, na tũrũgamĩrĩre kiugo gĩaku Mwathani mahinda me mothe gũtekũmakania situation iria tũragerera. Thank you Mwathani, nĩ tondũ nĩ ũgũtuonete na nĩkĩo watwarĩria na kiugo kĩna hinya ũguo Baba. Mwathani nĩ wacoka watũteithia twatambũrũkia moko maitũ twaheana iheo citũ rũcinĩ rwega. Mwathani ici twacikometi moko-inĩ maku nĩgetha ithiĩ kũruta wĩra ũrĩa ciagĩrĩirwo nĩ kũruta wa gũtheremia kiugo gĩaku Mwathani, tũkĩhoya ũtũrathime ithuothe twatambũrũkia moko Mũthamaki mwega. Nĩ tũĩ Mwathani nĩ ũtũrathimĩte na indo na maũndũ matiganĩte Mwathani, kũrĩa guothe tũrutĩte indo ici twahoya ũcoke kuo Mwathani, na ũrathime mĩgũnda itũ, rathima mawĩra maitũ, rathima biacara citũ, ona investments iria twĩ nacio Mwathani. Ithuĩ arĩa Mwathani tũgwetereire igũrũ rĩa mawĩra Jehova, ũka Mwathani wĩke ũrĩa wĩkaga, ũka ũtũrathime tũhe mawĩra ma kũruta, arĩa tũratanya kũruta biacara Mwathani, ũka ũteme njĩra Jehova Ngai. Tũrathime Jesu mwega, no tũteithie na ithuĩ gũikara tũrĩ ehokeku, nĩ tondũ we wĩ mwĩhokeku Mwathani, nĩ tondũ twahoya thĩinĩ wa Kristo Jesu Mwathani na mũhonokia witũ. Amen. Hamwe na macio Mwathani twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũtũhe kanya ga gũtonya thĩinĩ wa nyũmba ĩno yaku. Twahoya Mwathani ndũkareke ona ũmwe witũ aume na mũrigo ũrĩa gũkĩte naguo gĩikaro gĩkĩ. Mĩrigo ĩyo yothe twatiga haha Ngai, twatiga mĩrimũ itũ yothe, twatiga guoya wothe haha, twahoya ũtũhumbe na ũcamba waku nĩgetha tũkĩingĩra kiumia gĩkĩ tũkwambĩrĩria ũmũthĩ gũthiĩ na mbere. Ngai witũ tuonekanĩre mawĩra-inĩ maitũ, tuonekanĩre biacara-inĩ Mwathani, ũtuonekanĩre harĩa hothe tũkũgera Ngai ithe witũ, tũthiĩ tũkĩgocithagia na tũkũrũgamĩrĩre wega harĩa hothe Mwathani tũrĩkoragwo. Ningĩ Ngai witũ tũteithie kuonjorithia Ngai ithe witũ, ona gũtũma maũndũ mothe makoniĩ mĩtũrĩre itũ tũgĩũka haha mũthenya wa Sunday, maũndũ macio mothe makorwo magĩrĩire na tũke na ngatho nĩ ũndũ wa ũhotani Mwathani ũgũtũhe kiumia gĩkĩ kĩ mbere itũ. Tũrathime Mwathani na tũteithie Ngai ithe witũ gũkoragwo harĩa hagĩrĩire, mahinda marĩa magĩrĩire, na andũ arĩa magĩrĩire, tũgĩka ũrĩa kwagĩrĩire na andũ arĩa magĩrĩire. Tũrathime na twĩke wega nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Endwa akwa thĩinĩ wa Mwathani rĩu ndamoneana guoko-inĩ kwa Ngai. Mwathani aromũrathima na amũmenyagĩrĩre. Mwathani atũme ũthiũ wake ũmwarĩre na amũkinyĩrie wega wake. Mwathani amũtie ndiri gĩake na atũme mũgĩage na thayũ. Nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai ithe witũ na kĩa Mũriũ na kĩa Roho Mũtheru kĩgĩe hamwe na ithuĩ. Mũrathimo thũgũrĩ-inĩ, mũrathimo ndũrũ-inĩ cia njaũ, mũrathimo ũciari-inĩ wa nda cianyu, mũrathimĩrwo wĩra wa moko manyu, mũkiumagara ona mũgĩcoka, na nĩ kuuma ihinda rĩrĩ tũrĩ ningĩ tene ona tene. Amen.
Nĩ twakinya mũthia wa gĩthomo gitũ kĩa ũmũthĩ. Niĩ ngũmũtongoragia njĩtagwo Lea Kimani. Nĩokoka Yesu ni Bwana. Tũgĩe na wiki njega ĩna irathimo. Praise team. Kei tũrũgame. Horo wa moyo ndithanganagia tondũ mũteteri muoyo nĩ